Na kiugo kĩa Ngai no kĩo final say. Okay. Ya Ngai. Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ beside we tigama. Do you know how is a man? A man is not just a creature. Nĩguo. Man. Mũndũ. Nĩ mũndũ akontainagwo nĩ mwĩrĩ. Do you know a man is so strong enough he can overthrow God. God is self-sufficient. Nĩ aiganĩtie. Nĩguo. Koguo mũndũ wa kuga rĩtwa rĩa Jesu rĩtirĩ na hinya rĩ, no akorwo ndarĩ na thĩna na no tũmũjanji ũru. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa njũke handũ haha, njũka haha nĩ ũndũ waku. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, ngagũcokeria ngatho na ngakũria we ũta-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndĩnamo. Program ĩrĩa twĩnayo nĩ thaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy. No tũtanakinya hau wĩtĩkĩre tu, ngwenderie broti ndĩnacio na ngwĩciria ngĩtangatha video ĩno ndirona ta ngũkorwo ngĩtangatha video ingĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na nĩ ngwĩraga ĩno nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 mũno, kambuni ĩrutĩte wĩra na wĩhokeku mũno na wĩigĩrĩrĩku gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira 5. Okorwo nĩ taitũ ciao nĩ ngwĩraga nĩ maheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tiga no mũndũ waririe akĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua atĩ kambuni ya Golden Dreams atĩ ndĩraheana taitũ. Nĩ maheanĩte taitũ o kũigana. Ndĩna broti ici twĩnacio ciĩna offer na nĩ gũthira irathira, iria ciĩ kũrĩa Masinga. Ici tũrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, 199,000 Kenya shillings. Na nĩ offer twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na nditigĩtie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma Matu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 ĩ hau, Masinga boys, mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na waigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia ngiri igana rĩa 99 wagũra cash, na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50, ciringi ngiri magana merĩ, gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami, na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ ma-investite, marenda kũ-invest na gwĩka maũndũ manene mũno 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 kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩ kũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi ngiri magana mana, rĩu tiguo mũngĩendia, mũngĩenda kwendia bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Simon, nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ ihenya, mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciĩho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko, gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0743422222, 0743422222 kana 0726888882, 0726888882. Ũngĩkĩenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra ĩrĩa twĩnayo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ mwakĩona nĩ tuoka haha na this great man of God, ambassador himself, the ambassador of Jesus Christ, the ambassador of God, Ambassador Kim Kim, kana no reke ndige gũgĩta rĩu Pastor Mwatha wa Kimani, rĩu no atuĩkire ambassador. Ambassador is a very, very, no, ambassador nĩ mũndũ mũnene. By the way, do you know ambassador? Let me teach you something that you don't know about ambassador. Do it, sir. You hear that? You hear my English? Yes, I can understand it. You see, when you are ambassador of, you know, the problem is not hearing. You can hear something, but you are not understanding it. Are you understanding? Yeah, what I'm I'm saying? understanding. You see, when you are an ambassador of a certain country, ũsurvivaga, ndũsurvivaga na rĩrĩ. Ta rĩu ambassador wa America ũrĩa wĩ gũkũ rĩ, ndarasurvive na economy ya Kenya. Ara survive na economy ya America. May the name of the Lord be glorified. Ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga. Ĩĩ, ndauga So, atĩrĩrĩ, I don't survive with worldly economy. Yes. I survive with the kingdom, Heavenly. heavenly, the kingdom of God economy. Ũguo andũ arĩa angĩ makiuga bũrũri gũtirĩ kĩ kana kĩ. I, We even I ndwagĩrĩirwo nĩ don't, kwa. I don't speak that way. Ũndũ ũcio That's ti not my mũnene. language. I don't have that language. Ũndũ ũcio nĩ ti mũnene. So tũra survive na economy ya matu-inĩ. No kwĩrĩte ũguo. Ĩ ĩ Ngai. Kaĩ wonaga ta itarĩ kĩrĩa? Kaĩ No he hĩndĩ Johana oririe andũ atĩrĩrĩ, no amwĩra mũrĩre marakara ma Ngai. Okay. Marĩa mei. Ĩ, tondũ he hĩndĩ Johana aririe ciugo ta icio, tondũ he hĩndĩ ciana cia Ngai rĩ, cingĩaria citingĩhota kũiguĩka nĩ thĩ, Nĩguo. no ciguithanirie na maroho mao, Okay. tondũ no thĩinĩ wa roho Ngai akoragwo ĩkĩrĩte kondi ya language ya gwake. Nĩguo. I know, I know. Praise God. Ũguo rĩtwa ambassador ti rĩtwa rĩa gũthakwo narĩo. Balozi. Ah, that is not a joke. I thank God because of that. May his name be glorified. Otherwise, ũhoro waku. Niĩ ndĩrĩ kuwega ambassador. Na niĩ tondũ ngwĩciria nĩ twatinda na andũ aya, nĩ ndatinda haha kamera-inĩ, nĩ ngwenda ũmageithie. Ĩĩ, nĩ ngwenda kũmageithia na ũmũthĩ ndĩ busy mũno, I know. tondũ nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ, na marĩa me mbere no maingĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Simon K. Ĩĩ nĩguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ambassador Kim Kim, na ndĩ mũhonoku biũ, Ĩĩ nĩguo. ndĩ mũihũrie na roho mũtheru, Ĩĩ. nĩ njiarĩtwo nĩ Kristo. I know. And when I say nĩ njiarĩtwo nĩ Kristo rĩ, I know what I'm saying. Nĩguo. Koguo niĩ ndirĩ wa thĩ ĩno, na thĩ ndĩngĩnjagĩrĩra. Nĩguo. Thĩ, na when I'm saying about world, thĩ, ndirauga earth, Thĩ. ndirauga thĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa matũraga mũno rĩ, matirĩ mamenya different ya earth na world. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ cukuru rĩ, matithiaga cukuru nĩgetha mahote kũmenya ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Mathiaga cukuru nĩgetha mahote kũmenya what is world, tondũ thĩinĩ wa world rĩ, nĩkuo domination nyingĩ cikoragwo, nĩkuo itĩ cio nene cikoragwo, nĩkuo itĩ cia ũthamaki cikoragwo. No kũngĩhota kũmenyera Ngai, na no kuo Jesu endeire mũndũ thĩinĩ wa world. Nĩguo. So kiuga ndikoragwo ndĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩ kuga ndidominatagwo nĩ thĩ ĩrĩa ĩngĩ-dominate mũndũ. Dominatagwo nĩ thĩ ĩrĩa ĩngĩ-dominate mũndũ wĩna Ngai. Okay. Mũndũ mũciare nĩ Ngai, mũndũ ũĩ Ngai no Nĩguo. mũndũ ũĩ Ngai no a display Ngai, no onithanie Ngai. Nĩguo. That's me. Otherwise I am born again. Nĩguo. Na nĩ nyendete Jesu mũrũ wa Ngai, na ndagithia andũ aya othe arĩa mathikagĩrĩria Simon K, na arĩa othe mathikagĩrĩria thĩinĩ wa kũrĩa guothe mũthikagĩrĩria mĩtambo-inĩ yakwa ya Ambassador Kim Kim, Nĩguo. na arĩa mũnũmagĩrĩra thĩinĩ wa Inooro TV. Ngai amũrathime mũno. We are doing a wonderful work because of Christ. Na thengiũ nĩ tondũ wa gũtuĩka part ya ũrĩa Ngai areka thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũngĩaga gũtuĩka part ya ũrĩa Ngai areka thĩinĩ wa thĩ, Nĩguo. ũngĩtuĩka part ya ũrĩa thũ ireka thĩinĩ wa thĩ. Okay. Na kĩrĩa gĩkagwo nĩ thũ rĩ, gĩtitũraga tene na tene. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, Simon, ndikĩrĩgĩte gũkũ, Ĩĩ nĩguo. na ndatinda busy mũno, tondũ twĩna mũcemanio wa gũthiĩ kũrĩa Irigĩro. Irigĩro he mũthuri twathire, tũgĩkora nĩ aikaraga ũru mũno, Okay. na nĩ baba witũ, na hamwe nake na andũ arĩa makoragwo kũu mena dementia, nĩ tũgakorwo kũu mũthenya wa Friday. Okay. Na Friday nĩrĩo tũgathiĩ tũmatwarĩre itanda, tũmatwarĩre mĩkondoro, Nĩguo. na tũmakĩre project tũrĩ nayo ya kwanjia gwaka cioro, iria atĩ mũciari no ahote gũthiĩ kĩoro wega, Nĩguo. na ũngĩmũtwarĩra irio nĩ ekũrĩa, tondũ mũndũ egũkinyia mĩaka ĩngĩ ĩho rĩ, mahĩndĩ nĩ maregaga gũkĩra Ĩĩ, nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa wa squat mũno. Ĩĩ nĩguo. Tondũ wa gũcĩba aciarĩtwo thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio rĩ, nĩ twanjĩtie project ya gũthondekera mũciari kĩoro. Okay. Kĩoro atekumagara haha, athiĩ nginyagia rĩngĩ handũ ekũigua guoya, kana handũ angĩcemania na thũ cia muoyo wake, Nĩguo. kana cia mũtũrĩre wake, no kũu nyũmba na kĩoro kĩngĩkorwo gĩ gĩtheru. Ĩĩ kwanza mũciari wĩna mĩaka ĩyo gũsquat rĩ. Batara Nĩ ũru. Nĩ akũremwo nĩ Na nĩ gũkĩra. kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiramenya nĩkĩ tũreka thĩinĩ wa thĩ. Okay. Na no tũmenwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, no tũtue araika wega wa Ngai ũrĩa ũtũgitagĩra rĩ, Ĩĩ nĩguo. no tũũtue tarĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Nĩguo. Na kwaga kũũtua kĩndũ gĩa tũhũ rĩ, nĩ kwaga gũcũthĩrĩria niguo andũ arĩa marĩ hau mbere, ĩ niguo kana kwaga gũcũthĩrĩria ũhũthũ witũ, tũcũthĩrĩrie thĩna ũrĩa tũngĩhota gũsolve. Ĩ niguo. And if you can solve that way, rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocwo. Amen. Tondũ nĩ gwĩka ũndũ, tondũ Jesu nĩ atwathĩte atĩrĩrĩ, twĩke ũndũ kũrĩ mũndũ ta gũtũcokeria ngatho. Ĩ niguo. And that is the kingdom of God. Okay. Otherwise ndĩ mwega na ndakena nĩ tondũ ndirĩgĩte gũkũ rĩ, ngwenda tũhoe Niguo. nĩgetha twarie ndagĩka nini mũno, tondũ ndauma haha nĩ njetereirwo nĩ mũndũ ũngĩ handũ ndĩna mĩcemanio ĩngĩ ta 3. Okay. Na rũciũ ningĩ thaa 11 cia kĩroko ndĩrauma gũkũ, nĩndathiĩ Nyandarũa. Okay. Tondũ andũ a Nyandarũa nĩndĩrenda kũmatwarĩra kĩndũ gĩtagwo medical camp. Okay. Medical camp kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩtware, tondũ ndiĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ ahonanagia, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũrĩa thĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ĩ, nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ mũrwaru. Okay. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcayanĩra. Niguo. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa mekaga marĩa moru. Niguo. So thĩinĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ndĩrathiĩ Nyandarũa na ndĩrauma gũkũ thaa 10 Okay. cia ũtukũ, na tondũ ndĩrathiĩ Nyandarũa nĩ tondũ wa wega rĩ, nĩ tondũ wa gũthiĩ gwĩka wega ũcio rĩ, ũcio nĩguo tũkarĩhĩrwo. Amen. Tondũ ndinathiĩ nĩ tondũ ũcio ũcio angĩrorwo maitho, arorwo ngoro, Nĩguo. arorwo meciria, arorwo nĩ kĩĩ kĩna thĩna mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, ateithĩke rĩ. Niguo. Ti atĩ nĩ mũndũ kũndĩha. I know. But I am doing good in the world that I am supposed to live. Ĩ niguo. Amen. Tũhoere ambassador. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ twendete rĩtwa rĩaku tondũ nĩrĩo ũhonokerio witũ, na rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtuĩkĩte inene mũno gũkũ gũthĩ guothe ona kũu igũrũ. Mũndũ wothe ũtungatagĩra rĩtwa rĩaku, we nĩ ũhotaga kũmũtũria muoyo, tondũ no thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩaku ũhithĩte muoyo wa mũndũ, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũndũ angĩhitha muoyo wake. Na nĩkĩo wĩtĩte mũndũ wothe ũkoragwo nawe, kana mũndũ wothe ũngĩhota gũkũigua, ehithe thĩinĩ waku nawe ũikare thĩinĩ wake, na nĩgetha Ngai ũthamaki waku ũhote kuonekana thĩinĩ wa thĩ, ũthamaki ũrĩa werĩte maithe maitũ atĩ nĩ ũthamaki wa riri, ũthamaki ũrĩa werĩte Joeli atĩ kanitha wa kũrigĩrĩria nĩ ũgakorwo wĩ mũnene mũno na wĩna riri mũno kũrĩ kanitha wa mũico, kũrĩ kanitha wa kwambĩrĩria. Na rĩu mwathani, tondũ riri ũcio ũhithĩte thĩinĩ witũ, nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguũrie riri ũyũ kũrĩ mũndũ wothe wĩ muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha ahote kwĩmenya na amenye Ngai wake, na ahote kũmenya thũ ciake, na amenye thũ cia Ngai wake. Tondũ mũndũ angĩmenya ũguo, nĩ etũrĩra na thayũ, atarĩ na ũru na ũrĩa ũngĩ, endete mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa endete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ twanyita mĩgwate mothamaki mothe ma Shaitani, marĩa mathamakagĩra mũndũ nĩgetha ahĩtie njĩra cia Ngai, marĩa mathamakagĩra mũndũ nĩgetha eke maũndũ marĩa we Ngai ũtendete. Mothamaki macio mothe tondũ nĩ ũmanengeranĩte moko-inĩ maitũ, twamanyita na ũhoti waku, na twamarĩria atĩ ithuĩ tũrĩ ũthamaki wa Ngai, tũciarĩtwo nĩ Ngai, tũihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũciarĩte. Na nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũkahiana ta Ngai, o ta Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekaga wega, na akũragio nĩ wega, na kiugo gĩake gĩtũmĩte gĩkinyĩte gwitũ na maroho-inĩ maitũ nĩgetha twĩke wega take, na nĩgetha tũkorwo twĩkũranĩte. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa Simon na andũ arĩa mekũigua thĩinĩ wa topic ĩno kana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, ũndũ wothe tũkwaria, reke ũtuĩke kĩguni kũrĩ maroho mao, tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte ũtũtũme kũrĩ o. Na nĩ kwa rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai, o we Jesu Kristo, o we wariũkirio nĩwe Ngai, na ũkĩmũtua kĩambĩrĩria na kĩrigithathi kĩa maũndũ marĩa mothe wombire, na nĩgetha tũmũrũmagĩrĩre tũtũre muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much, ambassador. Amen. Out of mahoya marĩa wahoya rĩ, he ũndũ ndaigua na no nyende kũmenya. Kwĩ ũthamaki wa Ngai wa matu-inĩ, na ũthamaki wa Shaitani, na ũthamaki wa thĩ. What is the difference? Kana mũndũ ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ arathamakĩrwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ? Ndũngĩhota kũmenya ũtangĩkorwo thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wa ma. Ũthamaki ũrĩa wa ma rĩu nĩ ũthamaki wa Ngai. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ differentiate nduma Kuma kũrĩ ũtheri-inĩ tiga kiugo kĩa Ngai. Okay. Kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩhota gũkwĩra ĩno nĩyo nduma. Na kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩhota gũkwĩra ũyũ nĩguo ũtheri. Okay. Na kiugo kĩa Ngai nokĩo final say. Okay. Ya Ngai. Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ beside we tiga ma. Ũguo kiugo nokĩo kĩngĩkwĩra. Nokĩo. Bible, that is Bible. Yeah. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ tondũ wa andũ arĩa, tondũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ kũrĩ ciana cia Shaitani. Ciciarĩtwo nĩ Shaitani biũ. Original. Yes. Aya, tondũ Gũtirĩ ithuĩ ũndũ tũciarĩtwo nĩ Ngai. matingĩhota, yes. Matingĩhota biũ gwĩka ũndũ mwega. What do you mean? I'm Kana telling nĩkĩo you the ũkoraga mũndũ, no ũkore mũndũ ũcio nĩ evil. Yes, tondũ wa rĩrĩ, na andũ acio rĩ, ndũngĩmamenya ũtoĩ Ngai. Okay. Na ndũngĩmenya Ngai ũtoĩ kiugo gĩake. O ta ũrĩa ũtangĩmenya mũndũ ũtoĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩmenya mũndũ ũtamũĩ. Yes, ũmũthĩ wĩtĩkĩrie ngĩaria ngĩpose nĩgetha mũndũ ahote ku understand, tondũ maũndũ marĩa ndĩramwĩra rĩ, kana marĩa ngwario, kĩũria kĩu wanjũria rĩ, nĩ ũgũtũma ngũhe thiri cia Ngai. Iria cikoragwo cihithĩtwo mũndũ, nĩgetha mũndũ angĩmenya rĩ, thiri icio rĩ, no ahote kũmenya Ngai. Okay. Na amenye Ngai ũrĩa areka. So, ndũngĩhota kũmenya Ngai ũtangĩmenya kiugo gĩake. Tondũ Ngai rĩ, ndahũthagĩra indo iria tuonaga na maitho nĩgetha eke ũndũ. Okay. Ngai ahũthagĩra kiugo gĩake tondũ kũringana na ũrutani wa Bible rĩ, na kũringana na ũrutani ũrĩa ũrutanagwo thĩinĩ wa ndini nyingĩ rĩ, mũndũ wothe nĩ akoragwo etĩkĩtie atĩrĩrĩ, Ngai ombire igũrũ na thĩ na kiugo gĩake. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũguo rĩ, basi nĩ ũkĩũĩ Ngai. No ndũrĩ wamũmenya ta thoguo. Okay. Ĩyo nĩyo different. Haya, mũndũ wothe nĩ oĩ atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ya Ngai na igũrũ na indo iria cikoragwo kuo, iria tuonaga na iria tũtonaga. Koguo angĩkorwo mũndũ nĩ oĩ ũguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria tondũ Ngai ndarĩ omba kĩndũ kĩũru rĩ, ũrĩa wĩkaga ũru nũ. Okay. Hau nĩho ũngĩhota kũ differentiate atĩrĩrĩ, koguo nĩ kũrĩ ciana iciaragwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ ciana iciaragwo nĩ mũndũ. Nĩ tondũ wa hoti wa mũndũ na thakame yake. Nĩguo. Thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ kũrĩ ciana ciciaragwo, ciaciarwo nĩ mũndũ, no ciaga kũmenya Ngai, igatuĩka thũ cia Ngai. Okay. Tondũ citingĩhota gwĩka wega. Okay, okay. No ciĩkire ũru. Rĩu hau nĩho ũngĩanjia kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ekaga wega rĩ, wega umagĩrĩria mũndũ kũ. Okay. Angĩkorwo Shaitani ekaga ũru rĩ, na thũ ciake, na thũ cia Shaitani icio thũ cia Ngai rĩ, ciumagĩrĩria mũndũ kũ. Rĩu nĩho ũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo haha hena Shaitani rĩ, na haha hena Ngai rĩ, na hena mũndũ rĩ, mũndũ basi ndakĩhetwo self will. Ya kũrĩa kwenda kũrũmĩrĩra, kwenda gũthiĩ. na ũrĩa angĩenda gũthiĩ, na ũrĩa angĩenda kũiga mũtũrĩre wake. Nĩguo. Na kĩu ti gĩthomo ũngĩthomera cukuru, ti gĩthomo ũngĩthomera university, Nĩguo. tondũ andũ arĩa mathomete mũno na mena degree nyingĩ rĩ, matirĩ mamenya ũguo. Okay. Tondũ kĩrĩa kĩngĩtigithũkanio ũguo rĩ, ti theology. Kĩrĩa kĩngĩtigithũkanio ũguo rĩ, ti science. Nĩguo. Kĩrĩa kĩngĩtigithũkanio ũguo ti biology. Ona ti maũndũ marĩa twanathoma. Nĩguo. No kiugo kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ kanitha Sunday, no ndũrĩ wakĩmenya. Tondũ korwo nĩ ũkĩũĩ rĩ, no gũtiga gwĩka ũru. Tondũ kiugo kĩu kĩaciara mũndũ rĩ, ũhoti wa gwĩka ũru nĩ gũthira ũthiraga thĩinĩ wa mũndũ ũcio. No kiugo kĩu gĩtagũciarĩte rĩ, ũhoti wa mũndũ na wa ũru no ũkorwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Hau nĩho ũngĩhota kũ differentiate Ngai nũ, na thũ nũ, na mũndũ nũ. Tondũ actually Saimo hatarĩ gwĩtua rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya atĩrĩrĩ, who am I? Ũyũ ũratũma Ngai aume igũrũ, oke oe mwĩrĩ ta wake, amũkuĩre, na acoke igũrũ na amũhe kĩĩranĩro. When you come to that senses, you understand there is God and there is Satan. Na mũndũ nĩ wa bata. Yes, tondũ rĩrĩ, mũndũ nowe ũrĩa Ngai agũrĩte gatagatĩ ka indo iria ciothe ombire. Na njũrie atĩrĩrĩ, Ngai na Shaitani nĩ makoragwo me thĩinĩ wa mbara. Mũno. Mbara yao ĩkoragwo nĩ kĩ makoragwo makĩrũĩra? Shaitani ona ndarĩ mbara na Ngai. Okay. Tondũ Ngai rĩ, nĩendire kũmenya nĩkĩ kĩahĩngĩcire mũndũ. Tondũ mũndũ rĩ, ndombĩtwo akorwo e mũru. Tondũ Ngai ndangĩũmba kĩndũ kĩũru. Very true. In the real sense. Ombire kwanza abacĩrĩre. Kũrĩ mũndũ ona no reke ngwĩre Simon, he maũndũ ingĩaria makĩrĩ ũmenyo wa mũndũ. Okay. Tondũ mũndũ limit atũrĩte igĩtwo rĩ, nĩ ya kĩĩrĩgĩrĩro gĩake gĩa kũmenyana na Ngai. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Kolosai irauga atĩrĩrĩ, nĩ Kristo thĩinĩ wakwa, na ũcio Kristo nĩwe kiugo kĩa Ngai, nĩwe thĩinĩ wakwa, kana nĩ Kristo thĩinĩ witũ, na Kristo ũcio ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa riri. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria, wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ nderwo Kristo e thĩinĩ wakwa rĩ, na nĩ atuĩka kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, then what is the glory? So nĩ Kristo? No. It is the man knowing his maker. Okay. That one bring the glory. Okay. Okay. Because you separate yourself. You have the now ability. You have now strength. You have now energy that can cause you to separate yourself from evil to good. You can understand it. Ndĩrenda kwaria kahora nĩgetha mũndũ anyite, na ndikwaria ndagĩka nyingĩ. Tondũ ũrĩa tũrutĩtwo ũhoro wa Ngai rĩ, na ũrĩa tũĩ Ngai rĩ, mostly tiguo. Tondũ Ngai ndũngĩmũmenya hatarĩ kiugo gĩake. Na nĩ ngwenda gũgũsupport ũndũ ũcio na njĩra ĩno. He handũ ndĩrathomire comment. Mũndũ andĩkĩte post agacoka hau kĩanda akauga atĩrĩrĩ, in Jesus name. Mũndũ ũngĩ hau thĩ arauga atĩrĩrĩ, hiyo jina haifanyangi kazi. Jina gani sasa? Ya Yesu. So when you gina mbere tondũ no ũrathomete post ĩyo ũkĩnjĩra ũhoro ũcio. Ndĩroka to a sense that na nĩ ma ũngĩtua ku understand with mũndũ ũtoĩ Ngai rĩ, no uge rĩtwa rĩu rĩtirutaga wĩra, tondũ ona thaa ici tuge ambassador ti mũndũ ũmwe kana andũ erĩ manathi kũhoera mũndũ na makahũthĩra rĩtwa rĩu, mũndũ ũcio akaga kũhona. Mũndũ ũcio tangĩkorwo ata understandĩte rĩtwa Jesu kana kana hinya ũcio wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩ, nĩ ndakuga rĩtirutaga wĩra. Na nĩ ndaugĩte nĩ gũkũria kĩũria kĩu. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, no kũmenya tu rĩtwa rĩa Jesu. Thengio. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu no. Tondũ tũngĩaga kũmenya Jesu no, tũtingĩmenya hinya ũrĩa wĩ thutha wake. Okay. Nĩgetha rĩrĩ, ũkĩ differentiate kana mũndũ wothe akĩaria ũhoro wa ũru wa Jesu rĩ, no ahote kwaria ena ũma tondũ nĩ amũĩ. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, akiuga rĩtwa rĩa Jesu rĩtutaga wĩra rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ Jesu ũrĩkũ ũcio ũtarutaga wĩra. Tondũ Jesu ũrĩa tũĩ rĩ, nĩ arĩ gũkũ thĩ. Nĩguo. Na andũ arĩa mamuonire rĩ, nĩ marĩrie ũhoro wake. Nĩguo. Na nĩ tondũ no nyende kũiguithia mũndũ hau na ũhoro wa Bibilia rĩ, tondũ tũtiarĩ kuo ĩkĩandĩkwo rĩ, ta tũthomere Atũmwo 10 mũraini wa 38. Atũmwo 10 mũraini wa 38. Tondũ tũngĩthoma Atũmwo 10 mũraini wa 38 rĩ, Ngai nĩ arehũthia mũno nĩ wendo wake na mũndũ, tondũ wendo ũtũmaga mũndũ enyihie. Okay. Nĩũĩ nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ wendete mũndũ mũtũmũka ta mũthuri. Tondũ Simon githĩ ndũhikanĩtie? Ta menya nĩ kwĩnyihia wĩnyihĩtie, ũkoya mwana wene agaikaraga gwaku, ũkamũtua nĩwe mũramati wa indo icio ciothe. Na ingĩũka kũhoya kĩndũ gwaku kana nĩ ngirathi ta ĩno rĩ, kana kĩndũ gĩothe gĩikaraga kũu rĩ, kana tũngĩũka kũrĩa gwaku rĩ, ta imagine mũtumia ũcio nĩ mũgeni rĩ, nĩ arĩ na authority ya kwenda kũmenya nĩ acio maroka, na authority ĩyo ndĩrĩ nake, no ũkũmwĩra atĩrĩ, nĩ ndĩ arata metagwo Ambassador Kim Kim, na nĩ megũka na tũkũbangĩte nĩ tũkũrĩa breakfast gũkũ. Koguo mũtumia ũcio angĩaga kũruga breakfast ĩyo rĩ, ndanatĩĩa nĩguo andũ acio aku. Very true. Tondũ mũtumia ndarĩ ho akwende. Okay. Arĩ ho agũtĩe. Okay. O ta ũrĩa kanitha ti wa kwenda Kristo, Okay. nĩ wa gũtĩĩa Kristo. Nake wĩra wa Kristo nĩ wa gũtĩĩa, nĩ wa kwenda kanitha. Okay. Na kĩndũ wendete rĩ, ndũngĩkĩra maheni. Nĩguo. If that is love, is not love. That's not love. Nĩguo. Love speaketh the truth. Love is the truth. Na truth rĩ, tũngĩrora Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, wendo nĩguo Ngai. Na Ngai rĩ, Nĩ wendo. nĩwe Nĩwe wendo. Koguo thĩinĩ wa Ngai gũkorwo wendo mũndũ atukanĩrwo rĩ, hau hakiuma ma. Nĩguo. Meyo ĩgĩtuĩka Kristo. Okay. Kristo ũyũ rĩ, agĩtuĩka mũrũ wa Ngai. Okay. Mũrũ wa Ngai ũyũ rĩ, agĩtuĩka mũhonokia witũ. Mũhonokia ũyũ rĩ, akĩheo rĩtwa gũkũ thĩ, agĩtwo Jesu Kristo. So no nginya understand ũndũ ũcio. Ũngĩaga kũ understand ũguo rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa Ngai. No na rĩtwa rĩu ũngĩrĩoya oro ũguo na rĩtingĩruta wĩra. Na rĩtwa rĩu rĩ, ndũngĩrĩoya ũguo. Ta reke twĩcirie na ũhoro wa thamaki a thĩ. Simon korwo tũikarĩte haha twĩna cibũ, twanjĩrĩrie thĩ biũ. Nĩguo. Kana mũthuri wa itũra, kũringana na ũrĩa president ũrĩa warĩ kuo waugire nĩ kũgĩa na nyũmba 10. Tũngĩkorwo tũikarĩte haha, nĩ wega kũruta mũndũ na njĩra cia Ngai na maũndũ marĩa onaga. Tũngĩkorwo tũikarĩte haha gũke mũthuri wa itũra rĩ, aingĩre harĩa rĩ, egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndoka na cibũ. Nĩguo. No ũmenye cibũ agĩũka hena anene angĩ Very true. mabangĩtwo thutha wake. Nĩguo. Oka gwĩka atĩa cibũ? Tondũ kũrarĩ mũndũ gũkũ wĩtagwo Ambassador Kim Kim. Nĩguo. Ambassador nĩ wako. Ambassador augaga we aciarĩirwo igũrũ. Ĩ mwĩrĩ wake ũciarĩirwo kũ? Nyandarũa. Nĩguo. Koguo ũcio ambassador ũciarĩirwo Nyandarũa rĩ, nĩwe tũretha. Koguo ambassador nĩ aseparatwo wa igũrũ na wa thĩ. Tondũ wa ambassador wa thĩ rĩ, nĩ eheria watho wa thĩ, nĩkĩo arethwo e mũndũ ũngĩnyitĩka. Nĩguo. No ambassador wa igũrũ rĩ, nĩ arĩ na watho wa baba wao, nĩ arĩ na ũtaũku wa baba wao, nĩ arĩ na rĩathani rĩa baba wao, nĩ oĩ ithe, tondũ ndangĩhota kũmenya ithe atangĩhota kũmenya ithe amũciarĩte atĩa. Rĩu koguo cibũ nĩoka, noka na DO. Nake DO rĩ, ena mũndũ ũngĩ mũnene. Koguo gwakinya kwambata ũguo, gwakinya gwĩ president. President auga ndituaga matua maya, nĩ ndĩ mũndũ arĩa metagwo watho. Na watho rĩ, wa bũrũri witũ rĩ, ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ anyua maĩ rĩ, anyitwo. No ũyũ nĩ agararire watho witũ, anyua maĩ. Koguo ti president wa kũnyita, nĩ watho. Na ti cibũ wa kũnyita, cibũ akũgĩra tondũ nĩ akũĩ. No watho ũrĩa mũheana rĩ, nĩ wa kũnyita. Nĩguo. No watho rĩ, no ũkũrekie ũngĩruta kĩhoto. Nĩkĩo watho ndũngĩhota kũnyita mũndũ. Nĩguo. Kĩrĩa kĩngĩnyita mũndũ rĩ, nĩ rĩathani. Ũrĩa wathĩtwo ndũgeke. Tondũ kwĩ ũtiganu wa rule of the Society of Kenya. Ta rĩu nĩ ũhikanĩtie. Ũhikanĩtie na watho wa bũrũri wa Kenya, ti watho wa Ngai. Nĩkĩo ũhikanĩtie na ũkaheo certificate ĩna Cap Society of Kenya. No watho wa Ngai rĩ, wĩho, no nĩ tondũ tũtiarutirwo ũguo rĩ, twarutirwo watho wa bũrũri rĩ, nĩkĩo twĩkaga mawatho wa bũrũri, na ũngĩwagarara no mũcirire na mũndũ ũcio ũhikĩtie mũtigane. Na tondũ cira ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno rĩ, Ngai akaingĩrĩra ho, akauga niĩ thũrĩte divorce. Ti divorce yaku na mũtumia waku, tondũ kwĩna andũ manaciarithia andũ aingĩ na makamatiga. No nĩ divorce yaku na roho waku na Ngai ũrĩa ũgũciarĩte. Ĩyo nĩyo Ngai aragia mũno akĩaria ũhoro wa mũtumia. So ndĩrenda kuga atĩ nĩgetha mũndũ ahote ku understand, ndũngĩmenya Ngai ũtangĩmenya kiugo gĩake, na ndũngĩmenya kiugo gĩake ũtangĩmenya Ngai nũ, na ndũngĩmenya rĩtwa rĩake ũtangĩmenya hinya ũrĩa wĩ thutha wa rĩtwa rĩake. Na rĩtingĩruta wĩra ũtangĩmenya maũndũ macio A name is not just a name. Yes. A name is the power behind the name. Nĩguo. Maĩ ti maĩ. Maĩ nĩ ũndũ ũrĩa megwĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ngũhe example ĩngĩ njega. Ta rĩu president witũ etagwo Ruto. Nĩguo. Nĩ gũtirĩ andũ angĩ metagwo Ruto. Mũndũ ũcio wĩtagwo Ruto angĩruta order rĩ, ndĩngĩrũmĩrĩrwo. Ona ndĩngĩtĩkĩrĩka. No president angĩruta order nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo nĩ andũ amathamakĩre. Very true. Tondũ president ndahetwo hinya nĩ Ngai. Na hau nĩ ngwenda andũ mamenye. Mũthamaki wothe mũgathura nĩ inyuĩ mwenda. Okay. Na mũngĩthura mũthamaki, inyuĩ no inyuĩ mũngĩaria ũhoro wake. Ngai ndangĩaria. Tondũ nĩ inyuĩ mwamũthura. Tondũ nĩ inyuĩ mwamũthura. Na nĩkĩo augĩte tene, Hĩndĩ ĩrĩa athamaki manjirie kũingĩra thĩ, tondũ athamaki nĩ kũingĩra maingĩrire Nĩguo. Agũthamakĩra andũ na maingĩra, Ngai nĩ amenyire maingĩra na akĩaria ndeto icio, tondũ ti mũndũ wambire kwaria ũhoro wa thamaki. Mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ judges, na atanakinya judges rĩ, atongoragio nĩ maathani. Aremwo nĩ maũndũ macio rĩ, okire amburĩkĩirwo akĩheo judges. Ũgoka ũkerwo atĩrĩrĩ, Simon, mũrahĩtanĩire na Bas Dako, ũgaikara mbere ya judges. Judges nĩ kĩ? Nĩ andũ arĩa matuithanagia Aciri. cira. Yeah. Aciri makarora nũ ũrahĩrĩ na mahĩtia. Andũ acio makiugo nĩ maranoga mũno na macira mao matirekwo na ihenya. Judges ĩkĩeherio, makĩreherwo athamaki, mũndũ ũmwe ũngĩhota kũ differentiate andũ ega na oru, nigetha arute watho. A judges maingĩrio thĩinĩ wa watho wake, mahote gũcirithia mũndũ kũringana na mũthamaki ũcio ũraria. Tikana twĩ hamwe nginya hau, tondũ ndeto nĩ tũngĩaga kũmĩaria ya ũthamaki na njĩra njega rĩ, kana ya ũthamaki wa Ngai, tondũ we mwenyewe nĩ warehirie ũthamaki rĩ, no tũhenanie mũno. Nĩguo. Na maheni no madominĩtĩre andũ na ũtheri wage. Nĩguo. No tũngĩmĩaria na njĩra njega rĩ, maheni matirĩ na ũhoti igũrũ ritũ. Nĩguo. No tũhote kũmamenya, tondũ gũtirĩ maheni mangĩthamaka harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ. So mũndũ wa kuga rĩtwa rĩu nĩ rĩathirire hinya rĩ, ti wa Ngai. Very true. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, ũcio waria nũ? Nĩguo. Ta wĩũrie atĩrĩrĩ, Simon, Jesu nĩ wĩtĩkĩtie arĩ mwana wa Ngai? Ĩtũkĩũranie, tondũ rĩrĩ nĩ rĩu nĩ wega tũ differentiate. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie. Ona nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ twĩtĩkĩtie Jesu nĩ ariũkirio nĩ Ngai? Yes. Nĩ twarĩ ho. No twĩtĩkĩtie ũguo na kĩ maroho maitũ. Koguo nĩkĩ gĩciarĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ witũ? Nĩ wĩtĩkio. Ehe. Nĩ maroho maitũ. Tondũ maroho maitũ rĩ, nĩmo metĩkĩtie Ngai. Maciarwo magetĩkia ũguo Ngai arauga nĩ ekire rĩ, nĩ ekire. And that is final. Tũngĩkorwo tũtitĩkĩtie Ngai nĩ ekire ũguo rĩ, tũtingĩmumbũra ta Ngai witũ. Rĩu ũguo rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tumbũre Jesu Kristo rĩ, gatagatĩ ka Jesu nyingĩ ciithĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ hinya wake, na nĩ tũĩ nĩ ariũkire, na nĩkĩo tũtirĩtwo twĩtĩkie nĩ aringire kĩama Jeriko, tũtirĩtwo twĩtĩkie nĩ ariũkirie akuũ kairĩtu ka Naeni. Bibilia ndiugĩte ũguo. No korwo nĩ ugĩte ũguo rĩ, ma no nyende mũnyonie. No he handũ augire, akiuga atĩrĩrĩ, mũngĩkĩaga gwĩtĩkia ciugo iria ndĩramwĩra rĩ, mũtigĩtĩkie mawĩko. Nĩguo. Koguo haha njũkĩte na indo igĩrĩ. We wĩna ũritũ wa ngoro rĩ, Nĩguo. ũtangĩtĩkia ciugo ina smooth way rĩ, ndũgĩtĩkie ciugo icio ciakwa ndaciaria rĩ, iraruta wĩra. Nĩguo. Ũngĩaga gwĩtĩkia ũguo rĩ, so you have a problem. Yes. You don't know what you believe. You need to sit down and understand who is your God, tondũ it is only you that is given. A man is given a mandate to prove his God. Mũndũ nĩ ahetwo ũhoti ũcio. Nĩguo. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arauga atĩ Jesu ti mwathani rĩ, kana rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩathirire hinya rĩ, no akorwo atahĩtĩtie, tondũ ndoĩ rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ akorire andũ matarĩ ũĩ. Nĩ njigũcokera hau. Nĩguo. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Ndĩraria ũguo na njĩra ya ũhũthũ tondũ ndĩ na ndagĩka nini, na ũmũthĩ nĩ ũramenya ndĩ mũnogu mũno, na andũ arĩa matũcapotaga, in fact tũrathiĩ gũteithia aciari aitũ kũrĩa Irigĩro, na ndauma Irigĩro ndĩrathiĩ Nyandarũa, ngakorwo gũteithia aciari aitũ arĩa akũrũ kũrĩa Irigĩro mũthenya wa Friday. Na gwĩka ũguo rĩ, tũtireka ũguo nĩ tondũ twĩna mbia, tũreka ũguo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo. Ũngĩmenya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ waingĩra mwena wa Jesu. No Jesu augire atĩa? Niĩ ndĩ na ũhoti wa kũruta muoyo wakwa na kuoya rĩngĩ. Koguo aũrutire tondũ nĩguo kwagĩrĩire, no ahote kuoya rĩngĩ. So until that knowledge enter in you, you cannot understand God. Nĩguo. Because God is self sufficient. God is self sufficient, nĩ aiganĩtie. Nĩguo. Koguo mũndũ wa kuga rĩtwa rĩa Jesu rĩtirĩ na hinya rĩ, no akorwo ndarĩ na thĩna, na no tũmũnjanji ũru, na no twarie ũru, no nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ arũmĩrĩire andũ aingĩ maugaga rĩtwa rĩa Jesu, no maugaga rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũtarĩ we. Koguo makaga hinya ũcio na ũhoti ũcio na gĩtĩo kĩu na riri ũcio ũkaga. Waga rĩ, nawe ndũngĩcokia ngatho wa rĩtwa rĩu, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũnyita uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũĩ. So mwana ũcio no twage kũmũtuĩra cira, no tũtuĩre cira ithuĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcuĩra cira. Have I presented Christ? Kana ũcio nĩ ũmwe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũcukani, ta ũrĩa ũnjĩrire harĩa. Thengio muno. Uguo wauga nĩ wega. No tũtingĩtua matua mau. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha we approve ũguo rĩ, aiguĩte ũ. Tondũ mũndũ rĩ, mũndũ ti gũciarwo nĩ mamu wao. Simon, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya mũndũ nũ. Tondũ ũngĩmenya Ngai ũtamenyete mũndũ. Nĩguo. Do you know how is a man? A man is not just a creature. Nĩguo. Man. Mũndũ. Nĩ mũndũ akontainagwo nĩ mwĩrĩ. Do you know a man is so strong enough he can overthrow God? What? Mũndũ e hinya ũiganĩte, e capacity njiganu, no arege Ngai. Ĩĩ nĩ ma. Kũu nĩ kũ overthrow mũndũ. No amũrega. Tamenya mũndũ nĩ arĩ capacity ĩyo. Ũrathaka na kĩũmbe kĩu. Rĩu kĩũmbe kĩu nĩkĩo gĩtarĩ kĩarĩrio, na kĩũmbe kĩu gĩtingĩigua kĩndũ kĩngĩ. Kĩũmbe kĩu no kĩiguire kiugo kĩa Ngai. Failure to that, kĩngĩaga kũigua ti kĩũmbe kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũtheri. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũhoti witũ. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo mũciari witũ. Nĩguo. Tondũ mũndũ ndangĩhota gũ survive gũkũ thĩ. No tũkiuga thĩ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũmenye tondũ hau nĩho twahĩngĩcĩirwo. Hau nĩho twaiyĩirwo maitho. Hau nĩho tuorĩire. Tũkĩanjia kwĩciria thĩ nĩkĩĩ, mũndũ akĩanjia kwĩyethera thĩ yake. Ũkethera andũ arĩa mũngĩiguana, ũkethera andũ arĩa mũngĩtwarana, no Jesu ndarauga ũguo. Arauga wĩke wega andũ arĩa matangĩgwĩka wega. Toguo tũrathiĩ gwĩka aciari rĩ. Ti tondũ mũciari ũcio no acoke aume na bara, tondũ ũngiuma na bara Saimo, gwĩkĩte wega, no anyita, ũke ũnjokerie ngatho. Mũciari ũcio wamwĩka wega auga nĩ ndakũrathima. Kĩrathimo kĩu rĩ, ti kĩrumi. Nĩkĩo muoyo wa Ngai. Tondũ Jesu okĩte gwĩka wega. Ta tũthomere rĩrĩ, atũmwo 10 nĩgetha tũhote kũnyita ũrĩa ndĩrauga. Okay. Nĩgetha tũhote kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu ũyũ mũndũ ũyũ auga ũguo kĩũria kĩu wanjũria rĩ, no. Nĩguo. Tondũ tũtangĩona andũ arĩa mamuonire na makĩaria rĩ, ningĩkĩaria ũhoro wa Jesu ũrĩkũ? Ndũngĩaria. Tondũ no korwo ananyumĩrĩra rĩ, ndangĩnyumĩrĩra nja ya ũrĩa augĩte. Na ndangĩnyumĩrĩra nja ya ũrĩa arĩirie andũ angĩ. Nja ya kiugo gĩake. Ĩĩ. Na andũ arĩa aumĩrĩire rĩ, matingiuma nja ya kiugo kĩu. Nĩguo. Na thĩinĩ wa andũ othe, ta rĩu he mũndũ ndĩronire andĩkĩte nani, akauga atĩ nĩnduĩkĩte tribal. Atĩ ndĩrona ndĩrahunjagia wega, but now I am tribal. Simon, can I tell you the truth? The greatest tribalism in the world is not with a man. Okay. The greatest tribalism in the world is with my master called Jesus Christ. Okay. Tondũ ndangĩigua ruga ĩngĩ. No iguire ruga yake. No iguire ruga yake ĩrĩa akũreheire. Nĩguo. So that's the language itself. And if you have your own language, nĩguo, na nĩwenda mũndũ wa kwanyu ateithĩke rĩ, is that not tribal? Ĩgacenjio. Nĩguo. Ndĩrenda ũhingũrire ona ĩno haha. Humbũria rĩu tondũ ngũkwĩraga ũguo ngũmbaga time. Ũkorwo wahingũria. Ũkwendaga thome verse ĩrĩkũ? Mũraini wa 38. No twanjĩrĩrie mũraini wa 35. Ĩĩ nĩguo. Ũke ũikũrũkithie ona ndigũtaũra tondũ cigĩtaũrĩte ciugo cia itigĩte gũtaũrwo. Akĩrĩ mũico ma. Akĩrĩ cio ciatũhonokirie. Nĩguo. Akĩrĩ cio muoyo witũ. Akĩrĩ cio kĩrĩgĩrĩro gitũ. Ĩĩ nĩguo. Akĩrĩ cio rũciũ rwitũ. Akĩrĩ cio tũtũraga. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiteheanĩtwo gĩtĩkie, ũheanĩtwo ũribu mbaĩ. For example, ndĩretha language, tondũ language matters. Ndiũĩ kana ũrona kiugo kĩarĩtio Bibilia-inĩ kauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa maciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. Koguo mwĩrĩ ũciaraga kĩ? Maũndũ ma mwĩrĩ. No ndũngĩhota kũmenya ũguo ũtangĩingĩra kiugo-inĩ nĩgetha ũhote kũ differentiate atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ, na nderwo nĩ njiarĩtwo nĩ kiugo ta ũrĩa Jesu eraga Nicodemus rĩ, ũkwĩrwo nĩ ndaciarwo nĩ kiugo rĩ, nĩ kuga atĩa? Rĩu tũthomere thĩinĩ wa atũmwo. No thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe, ndĩrathoma atũmwo 10. Andũ arĩa ndĩrenda gũthomere atũmwo 10 mũraini wa 35. Mũraini wa 35. No thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe, mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu. Twanjĩrĩrie mũraini wa rĩrĩ, tondũ ndirataũra, ndĩrenda ũthome tu. Twanjĩrĩrie mũraini wa 30. Wa 30. Mũndũ ũkũigua rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgĩa nakĩo. Beyond that. Kĩu nĩkĩo final. Okay. Nake Korinelio akiuga atĩrĩ. Nĩ ũcio nĩ Korinelio, nĩ Petero watũmirwo gwa Korinelio, nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩingĩra na nĩ mwana wa kĩroho na ndamenyerete maũndũ maya. Paulo Petero atũmwo gwa Korinelio ti Paulo. Petero atũmwo gwa Korinelio rĩ, erirwo nĩ mũraika okĩre. Arũmĩrĩre andũ acio matũmĩtwo kuma gwa Korinelio, tondũ Korinelio he ũndũ ekaga, no ũndũ ũrĩa Korinelio ekaga rĩ, ndoĩ Jesu. Okay. Na ũndũ ũcio Korinelio ekaga rĩ, nĩguo Ngai endaga wĩkwo thĩ. Okay. Na ũrĩa wĩkĩte rĩ, ta Korinelio rĩ, nĩ Jesu. Okay. No mũndũ wothe wĩkaga ũndũ ũcio Korinelio ekaga na ndũreka wĩ thĩinĩ wa Jesu rĩ, ndũngĩgĩa igai rĩaku. Okay. Koguo no kinya Ngai angĩatũmanĩire mũndũ wĩtagwo Korinelio, nĩgetha enyitithanie na Jesu, eke wega ta ũrĩa ũciaraga maũndũ macio mega. Nĩguo. Koguo no kinya angĩatharirwo mwena ũcio, oke areherwo ndeto Nĩguo. cia mũndũ wĩkĩte ũguo, na agakirĩrĩria mũno, tondũ nĩatuĩkĩte ihaki ritũ rĩa mehia. Okay. Atuĩka akirĩrĩria ũguo rĩ, Korinelio agĩũka kũruta ũhoro wake, na mũndũ ũrĩa watũmirwo rĩ nĩ Petũrũ, na Petũrũ ũyũ rĩ matũrĩte na Jesu Kristo. Koguo ti ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie, nĩ mũndũ ũrauga nĩ tũmuonete. Nĩguo. Na tuonire agĩthiĩ, na nĩ atwĩrĩire kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru. Koguo ũngĩnyita Ngai na njĩra ĩyo nĩ ihũthũ mũno, no wendire kũra. Okay. Tondũ nĩwamenya mũndũ ũyũ watũmanĩrwo, aheaga athĩni, arutaga indo ciake, na nĩ ahoyaga Ngai. Okay. Ngai akĩona mũndũ ũyũ ndingĩbatara gũte. Nĩguo. Na tondũ niĩ nditeaga andũ arĩa mekaga wega rĩ, agĩtũmanĩra Petũrũ, akĩrwo atũmane kwa Petũrũ Joba, areherwo Petũrũ. Rĩu mũraini wa thate rĩ, ngwenda tũthomere, ndatarĩria ũguo, nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ahũthũ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Sawa. Nake Korinelio akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ mũthenya wa kana kuma rĩrĩa ndarĩ nyũmba yakwa ngĩhoya Ngai mahoya ma thaa kenda. Koguo Korinelio nĩ aratarĩria harĩa arĩ, na aninĩte thikũ inya, na nĩ ahoyaga mahoya ta ũrĩa athĩtwo kana ta ũrĩa oĩ. Thaa kenda rĩ, he ũndũ wĩkĩkaga. Okay. Na ũhoro ũcio wa thaa kenda nĩ tũroka tũrutane, tondũ na Jesu akuire thaa kenda. Ũhoro ũcio wa thaa kenda nĩ mũnene mũno, tondũ ona thĩ kana Ngai mũthenya ũrĩa okaga kũrora mũndũ, okaga in the cool of the day, na mũthenya wanjagia thaa kenda. Koguo gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũngĩanjia beyond that. Wambagia thaa kenda kana thaa thita? Thaa kenda. Mũthenya wanjagia thaa kenda kĩroko, kũringana na Ngai, ti kũringana na ũrĩa mwarutirwo nĩ cukuru. Rĩu kĩroko thaa kenda rĩ, rĩu nĩ mũthenya, yani nĩ kwetherũkire, tondũ Ngai washing tower cia Ngai rĩ nĩ inya. Ngũkũ ikĩgamba na nĩcio Jesu agwetire, ndume ĩtumanĩte mũno. Nĩ ndĩkwĩra icio, reke ndige. Thaa kenda nĩkĩ gwĩkĩkaga? Thaa kenda rĩ, cia mũthenya rĩ, is the cool of the day. Cio Is mũthenya the kana cio starting of the day. Tondũ Ngai omba thĩ na igũrũ rĩ, omba thĩ na igũrũ augire atĩrĩrĩ, augaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Genesis, naguo hwaĩ-inĩ rĩ, na mũthenya, okay, akĩũmba thĩ na igũrũ, na gwĩ thaa ta ici rĩ, hwaĩ-inĩ na no tũthomire. Okay. Unless we read to tũrĩ ngũkĩte kũharĩria kuga, no tũthomire, no ngwenda tũthomere hau. Sawa. Koguo mũthenya wa thaa kenda rĩ, ũngĩthiĩ Genesis harĩa Ngai ombagĩra thĩ rĩ, mũndũ wothe no ahote kũmenya mũthenya wanjagia thaa kenda, ndwanjagia kĩroko. Okay. Tondũ kĩroko nona kuma thaa ikũmi, thaa ikũmi na ĩmwe, thinacara thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, nĩ harĩa nduma ĩtumanĩire biũ. Na nĩho nginya hau mbere mbere nĩho ngũkũ igambagĩra. Na nĩkĩo Jesu auga atĩrĩ, mũndũ ndamenyaga rĩrĩa mũhonokia agoka, kana nĩ ngũkũ ikĩgamba, kana nĩ kĩroko tene, tondũ ariũkire kĩroko tene, kana nĩ hwaĩ-inĩ, kana nĩ riũa rĩgĩtema. In fact, korwo ta thomagĩra ngũrore verse ĩyo. Okay. Nĩgetha tũmĩthome wega. Haya, reke nyambie rĩu thiĩ thiĩte. Nake Korinelio akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ mũthenya wa kana kuma rĩrĩa ndarĩ nyũmba yakwa ngĩhoya Ngai mahoya ma thaa kenda. O ta rĩu, na atĩrĩrĩ, ngiumĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo ĩkengete mũno. No igua. Akĩnjĩra Thaa kenda aumĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna nguo cikengete mũno, na ũcio nĩ mũraika wa Ngai. Akĩmwĩra atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩ, Korinelio. Koguo mũndũ ũcio agĩũka ena nguo icio kengete rĩ, purpose yake na aim yake ndaimĩte kĩndũ kĩngĩ, ndaimĩte thĩ, aimĩte mũndũ ũyũ. Na nĩkĩo Korinelio aramuona very light. Akauga mũndũ ũcio nginya ũrĩa gwĩkĩrĩte, na ũrĩa gũkengete, no ndĩmũ explain. Okay. Ndũra explain hau nĩ mũtumia, ndũra explain nĩ andũ arĩa mathiaga gũteithania na Korinelio, ũra explain nĩ mũndũ exactly wacemanirie na mũndũ, ũtarĩ wacemania na mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, Korinelio, kũhoya kũrĩa ũtũire ũhoyaga nĩ kũiguĩtwo, nacio indo iria ũheanaga cia gũtungata Simon, no nĩ tũgamĩre itũmĩte haha hanini. Atĩ Korinelio kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere, na ndarĩ mũhonoki. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ti ũhonokio ũteithagia mũndũ. Tondũ korwo nĩ ũhonokio rĩ, Musa ndangĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa ũhonokio, kana Musa ndangĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, tondũ Musa nĩ erire Ngai, ai njeherie ibuku-inĩ rĩu okorwo nĩ kũnina andũ aya. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ aramwĩra atĩrĩrĩ, kwarĩ thaa 9, koguo ti ũhonokio, he ũndũ ũngĩ, noguo nĩguo ũhithĩtwo ciana cia nduma, na nĩguo guũrĩrio ciana cia ũtheri. Ũcio nĩguo ũtiganu witũ. Okay. Korinelio. Nacio indo iria kĩrĩa gĩtũma ngwĩre ũguo, tondũ Ngai akiuga kiugo ũguo rĩ, gĩkoragwo gĩkuĩte muoyo. Okay. Na nĩkĩo Jesũ augire kiugo kĩmwe tu no hote ku understand. Ndaugire ciugo iria ciothe ciaragio kwa Ngai. Ndaugire ciugo iria ciothe ciarĩtio nĩ araika. Ndaugire ciugo iria ciarĩtio nĩ Abraham. Ndaugire iria ciarĩtio nĩ Mutha. Ndaugire ũrĩa ciana cia Isiraeli ciekire. Oka augire one word only. Ai, this is amazing. Nĩguo. Only a word. Ngai, Simon. No ũguo nĩ kuga atĩa? Kiugo kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo. Koguo nĩ kuga atĩa? Kiugo kĩmwe no kĩhonokie mũndũ. Nĩguo. Kĩrĩa kiumanĩte na Ngai. No ndũngĩhonokio nĩ kiugo gĩtaumanĩte na kwĩ Ngai. Okay. Nacio indo iria ũheanaga cia gũtugana nĩ itũmĩte ũririkanwo nĩ Ngai. Tondũ Koguo mũndũ ũcio he ũndũ ekaga watũmire Ngai aririkane atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũreka tani. Okay. Niĩ ngĩrĩ mwĩki wega. Nũ ũcio ũreka thĩ ũrĩa niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nũ ũcio ta nĩatũmanĩrwo, no mũndũ ũcio ndarĩ mũhonoki. So when you read that verse and the Holy Spirit talking to the church, you change your mentality. If that cannot change you, you are the son of destruction. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndũrerwo atĩ nĩ ũru ekire, Ngai agĩtũmana. Na ndũrerwo nĩ kanitha athire, agĩtuĩka kĩrĩa ngũhũthĩre na ũndekere. Tondũ no kinya tũtigithũkanie ngano na thawani. Atĩrĩrĩ, ndarerwo nĩ watuĩkire mũkũrinũ, ndarerwo nĩ wathire ũkĩenja ndini, ndarerwo nĩ wathire ũkĩanjĩrĩria kũhunjĩria andũ mahonoke mũno. He ũndũ ekire wĩkagwo nĩ Ngai, watũmire Ngai amũtũmanĩre. Tondũ wa ũguo, rekia Jopa, rekania Jopa, wĩte Simoni. Rekania kũrĩa Joba, ti Jopa, Joba. Joba. Andĩkĩte P. Jopa rĩ, nĩ kũhĩtia ngamahĩtĩtie. Okay, kana ũrĩa tũiguaga tiguo, no nĩ Joba. Okay. Joba, Joba. Rekania Joba. Wĩte Simoni, ũrĩa wĩtagwo Petero, nake nĩ mũgeni wakwa, nake nĩ mũgeni kwa Simoni. Aya, koguo erwo atĩrĩrĩ, erĩrwo exactly, no mũndũ ti mũhonoki. Imagine ararĩrio, sorry, ndikwenda kuga ũũ, tondũ ndĩna kĩeha ngiuga ũguo, ararĩrio kũrĩ ithuĩ, tugaga nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ. Kũrĩ ithuĩ tũthiaga kanitha Sunday. Nĩguo. Arerwo nginya exactly harĩa egũkora mũndũ ũcio, mũndũ ũcio athiĩte gwĩka atĩa. Koguo ndarerwo kĩndũ kĩgeni, arerwo kĩndũ egũkora, tondũ Ngai ndaragia maheni. Nĩguo. Ndikana kinyagia hau nĩtũnyitanĩte. Biũ. Thiĩ na mbere. Ũreke ngagũtaũrĩra hanini nĩgetha mũndũ akanyita i. Nĩ tondũ ciugo icio ndĩraria rĩ, nĩcio muoyo ũrĩa ũigĩtwo ciugo-inĩ icio. Okay. Wanjia gũciciria rĩ, no wanjia kũgarũrũka. Okay. Nake nĩ mũgeni kwa Simoni, mũndũ mũtanduki wa njũa, ũikaraga rũhari-inĩ rwa iria rĩrĩa inene. Ngĩkĩrekania Na botige. Simon, mũndũ ũrĩa ũrera mũndũ ũyũ wĩtagwo Korinelio nũ? Nĩ mũraika. Koguo mũraika ũcio aumĩte kũ? Matukũ marĩa mothe tũtũraga rĩ, ta rĩu niĩ matukũ marĩa mothe njikarĩte thĩ, no ngorwo ndĩna mĩaka 20, 40, 50, 60, 70, 80, igana. No no niĩ njumĩrĩirwo nĩ araika maita maigana? Ta menya matikĩrĩte maita matano, tondũ ndingĩenda kũhenania. Matikĩrĩte. Ta ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, twĩ thĩ ĩmwe, na niĩ ndaumĩrĩrwo, na twĩ thĩ ĩmwe, na Korinelio, na Korinelio nĩ aumĩrĩrwo, no nĩ atarwo nĩ mũraika ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩkĩ gĩatũma atarwo onio njĩra ĩrĩa njega? We need to think those things, because that is our ingredient of our life. Okay. Nĩcio cama wa muoyo witũ. Tondũ muoyo witũ ti wa thĩ ĩno. Okay. Na Ngai angĩkuona wĩna muoyo ũtarĩ wa thĩ ĩno wa gwake rĩ, no kinya akũgĩra. No kinya agũtũmanĩre. Na ndangĩtũma mũndũ, atũmaga angelic being. Tondũ angelic being rĩ, ndikenda tũrĩũka twarie ũhoro wa araika. Angelic being rĩ, nĩyo ĩtungatagĩra mũndũ. Na nĩwona mũndũ ũcio ti mũhonoku, mũndũ ũcio ti bishofu, ĩtwarie ma. Ĩ tondũ rĩmwe rĩ, andũ nĩ magaga kũnyita, Na magakũnyita tondũ wa kũrĩa maciarĩirwo. Mũndũ ũcio Simon nginyagia hau tũkinyĩte rĩ, no etĩkio nĩ mũkũrinũ, no etĩkio nĩ mũndũ wa indi, no etĩkio nĩ mũndũ ũtathiaga ndini, no etĩkio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku, no etĩkio nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mathabahu na ambie kwĩyũria ciũria, ĩnjĩkaga ũũ, ũyũ nĩ atekĩte, ũyũ nĩgetha akinyĩrĩre gwĩka ũũ rĩ, ũyũ nĩgetha akinyĩrĩre mũraika nĩ aratũmwo rĩ, kweri nĩ gũtapua tapĩte kĩgongona, nĩkĩo njũrĩire rĩu mũndũ no anjie kwĩyetha. Ndiũ kana ndĩraria wega ũmũthĩ, tondũ ndĩrenda kwaria na ciana, exact children, exact sons of the kingdom of God. Nĩguo. Not anybody else. Tondũ acio no mangĩigua Ngai wao. Thiĩ na mbere. Okay. Ngĩkĩrekania o rĩmwe kũrĩ we, ngĩkĩrekania o rĩmwe kũrĩ we. Agĩtũmana na njĩra ĩngĩ. Na rĩu nĩ weka wega woka. Rĩu rĩ, ithuĩ othe tũkĩrĩ haha mbere ya Ngai nĩgetha tũigue maũndũ marĩa mothe wathĩtwo nĩ Mwathani. Amba ũtige, nĩ matũmanĩra Petero, no Petero arĩ na Jesu. Na maramwĩra atĩrĩrĩ, twĩ haha mbere ya Ngai, tondũ matiũĩ Ngai ndaikaragwo mbere, nĩ kũingĩra mũndũ aingĩraga thĩinĩ wake. No Petero tondũ e thĩinĩ wake rĩ, oka gwĩka atĩa? Kũmaingĩria thĩinĩ wa Kristo, ta ũrĩa Nuhu aingĩririe andũ thĩinĩ wa thabina. Thiĩ na mbere. Nake Petero agĩtĩka kwaria akiuga atĩrĩ, ti itherũ ndĩkuona atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe. No ũcio ũraria? Nĩ Petero. Ngũrie kĩũria nĩgetha ndikaoneke ta ndauma na ũhoro wakwa mwenyewe. Ngũrie, Petero nĩ wĩtĩkĩtie nĩ marĩ na Kristo? Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ watinirie mũndũ gũtũ? Arauga atĩa? Nĩ amenya rĩu. Ndaroĩ. Matũrĩte na Jesu, no ndanyitire Jesu akĩmwarĩria. Matũrĩte na Mwathani, no he ũndũ Petero auga, haya, niĩ he ũndũ ndaguũkĩrwo rĩu. Niĩ anga ndiroĩ ũũ. Ona tondũ tũtiikarĩte na Jesu, kuma rĩrĩa abatithirio nĩ Johana, tondũ nĩho mamenyanĩire na Jesu, gũkua, kũriũka na kwambata gwake. Koguo Mwathani ũyũ rĩ, he ũndũ onaniĩ ataranjĩrĩte, no ũndũ ũcio ataranjĩrĩte rĩ, woka na Roho. Koguo mũndũ wothe ũngĩregana na Roho ti wa Ngai. Tondũ Petero matũrĩte na Jesu no ndamenyete. Nĩ ndĩrakũruta ũndũ? Ndamenyete, tondũ korwo nĩamenyete rĩ, nĩyo ĩngĩarĩ gospel yake ya mbere. Nĩguo. Arũgama hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru okire. No arũgama hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru okire rĩ, nĩ Petero ona ndaririe ũhoro cia kanitha kũrĩa andũ marĩthiaga Sunday. Nĩ Petero ndaugire kũrĩa marĩcemanagia kiumia. Nĩ Petero ndaugire kana tũrĩhoya mũthenya wa Thabatũ kana twarĩ wa Thabatũ. Aririe ciugo icio ciathĩtwo nĩ Joeli. Augire atĩrĩrĩ, hĩ, andũ aya ti kũrĩo marĩo nĩ ndibei, no gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩtio nĩ mũnabii Joeli. Ta tua Jesu gũciarwo, Jesu gũkua, Jesu kwambata, na Petero na nĩ arahota kũgucia na ĩrio kĩndũ kĩarĩtio Jesu na ndamwĩrire, kĩo gĩkĩ nĩkĩo mũnabii Joeli arĩtie atĩ matukũ ma mũico Ngai nĩ agaitĩrĩria andũ ake Roho. Koguo Petero he ũndũ amenyire na akĩũtangatha agĩtũnengera, na tũtangĩrigwo nĩguo, no twendire gũkorwo tũrĩ andũ a kũũra. No thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũmwĩtigagĩra na ageka maũndũ ma ũthingu nĩetĩkagĩrwo nĩwe. Haya, andũ arĩa marauga tũrarĩria ũhoro wa ũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, kiugo kĩu nĩ kĩa marega. Auga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũrĩrĩ, tondũ ingĩthiĩ kwaria na Mũturukana rĩ, ndingĩigua ũrĩa arauga, no arĩithia language ngũigua. True or false? Simon, niĩ ndirĩ mũthomi ndĩ wa study 4. Koguo waigua ngĩkũria ũguo rĩ, ndĩretũrie niĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya monagwo makĩario na makĩoneka nĩ a standard ti athomu rĩ, andũ makĩmetĩkia rĩ, tũrore roho ũcio kana nĩguo kana nĩ kũra tũrĩte. Tondũ tũkĩaga kũrora na njĩra ĩyo rĩ, tũgĩkora ithuothe rĩ, tũrĩ a jehanamu. Mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, he ũndũ ndetĩkia na ndamenya atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe nginya iria iraciarwo citoĩ Ngai. Nĩkĩ gĩatũma hũthĩre rĩtwa ndũrĩrĩ? Tondũ ndũrĩrĩ nĩ andũ mekaga mĩtugo yao matoĩ mũtugo wa Ngai. Na no maciare kĩndũ kĩao gĩtoĩ Ngai. Na no makĩrute kwaga kũmenya Ngai kana makĩrute Ngai na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. No kĩndũ kĩu kĩ kũu ndũrĩrĩ-inĩ rĩ, kana iruka-inĩ icio ciothe rĩ, haleluya, no kĩmenye Ngai na gĩũkĩre toro kiuge nĩ ndarega kũrũmĩrĩra Ngai ĩngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta Ngai tiga Ngai we mwenyewe ũngĩkũruta njĩra ciake. Okay. Na Ngai ndarutaga mũndũ njĩra ciake nĩ gũkorwo wĩ mũkũrinũ, nĩ gũkorwo ndĩ mũpentekosto, nĩ gũkorwo ndĩ kĩ, akũrutaga nĩ tondũ akũmbĩte na mũhano wake. Tũngĩcoka to that reality rĩ, nĩ tũmenya Ngai. Tũngĩaga gũcoka to that reality rĩ, tũngĩkorwo tũrĩ itumumu cia wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie na ndũngĩciara maciaro. Ũrainia kĩongo atĩa? Ndũge okorwo ũguo ndauga nĩ ma kana ti ma. Nĩ ma. That is the truth. Tondũ behind that ũngĩkĩetha truth ĩngĩ rĩ, no nyende tũke tũikare thĩ tũmĩethe, tondũ no nyende kũmenya, tondũ niĩ nyendete ma. Nĩguo. Na ma rĩ, nĩyo yacemanirie na andũ ĩkĩmera nĩ mũkamenya ma, Nĩguo. nao nĩ kamũkũrwo kombo-inĩ. Thiĩ na mbere. Ngwaragia ũhoro wa ndũrĩrĩ. Na nĩgetha ngũtware revelation ngwĩre atĩrĩrĩ, Johana nĩonire o ndũrĩrĩ. Koguo roho ũcio warĩ na Petũrũ rĩ, Nĩguo. noguo warĩ na Kristo, na noguo warĩ na Ngai, na nĩguo wa gũtũra. Okay. Tondũ beside Ngai tũtiũĩ kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Petũrũ akĩona ũguo rĩ, ndũrĩrĩ, ona Johana okire akiuga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ndũrĩrĩ ciothe na iruka ciothe thĩinĩ wa Revelation. Okay. Ndikwenda kũgweta Revelation mũno tondũ nĩngũkũruta ũhoro wa Revelation, rĩthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa arekeirie ciana cia Isiraeli, o ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ. Horera. Petũrũ rĩ, nĩ mũgĩkũyũ? Rĩu koguo andũ arĩa marauga tũrarĩria gĩkũyũ rĩ, githĩ ndũrona nĩ mateo nja? Tondũ niĩ no anga ndarĩ kuo na Petũrũ. Niĩ ndimũĩ, no ndĩmuonire na roho. No nĩonirio nĩ Ngai, ũyũ nĩwe Petũrũ ũrĩa waragia. Arauga atĩrĩrĩ, ndeto iria cia kũhunjanĩria, ndeto cia Ngai, cia gwĩka wega, ndeto cia, kana ta thoma hau rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa arekirie ciana cia Isiraeli. Koguo Ngai rĩ, nĩ kũrekia areketie, nĩ kĩndũ anyitĩte, akĩona kĩndũ gĩkĩ gĩtiramenyeka, akĩrekia ciana. Cina mũtugo ũngĩ ũtakoragwo thĩ. Let us be sincere if we believe in Christ. Ciana icio arauga atĩrĩ, nĩ ndacirekirie. Koguo niĩ ndĩ Ngai ndaikarire ngĩona atĩrĩ, hĩ, no nyende Simon, Ambassador Kim Kim amenye ma, ndingĩenda andũ aya more, akĩrekia andũ angĩ tũngĩruta nao. O ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ. Bas, andũ acio a Isiraeli mareketio meke atĩa? Kũhunjia ndeto njega cia thayũ. Koguo matiareketio makarute mbara. Matiareketio mauge atĩrĩrĩ, ũcio ũmenye acio, ũcio rĩ, Petũrũ araria na roho, tondũ nĩonete Jesu, na Jesu ũyũ rĩ, nĩ wamũpromise roho. Na roho ũcio nĩoka igũrũ rĩake. Na nĩanjia kwaria ũhoro wa ũrĩa meragwo matanyitaga. Auga atĩrĩrĩ, kwĩ rũciaro rũngĩ rwareketio, na rũciaro rũrũ rwareketio nĩ Ngai, na rwarĩ na ndũmĩrĩri rwarĩ naruo, na he ũndũ wahunjagia, rwahunjagia thayũ kũrĩ andũ a Isiraeli. Ta thoma wega. O ũrĩa wa kũhunjanĩria ndeto njega cia thayũ ũrĩa wonekaga na Jesu Kristo. Bas, ndeto njega cia thayũ ũrĩa wonekaga na Jesu Kristo, ũrĩa ũnjũririe kĩũria gĩake. Koguo ndeto icio njega rĩ, cia thayũ, ona mũndũ kwaria wega rĩ, ndangĩona kwaria wega atangĩkorwo thĩinĩ wa ũcio waragia maũndũ marĩa mega. True or false? Nĩguo. Na nĩkĩo ũhunjagĩrio ũmũmenye. Ndũhunjagĩrio ũmenye mũrango wa kanitha wanyu. Nĩguo. Tondũ ũcio nowe mũrango, onoka gũkaugĩra I am the door to the Father. Ũcio nowe mũrango ũngĩkinya kũrĩ ithe. Gũtirĩ mũrango ũngĩ. Na Simon korwo no kũgĩe, niĩ no nyende mũnyonie, tondũ ndingĩenda kũra thĩ ĩkĩũra. Okay. Ĩkena nĩ atĩa? Nĩguo. Tondũ angĩkorwo nĩo marĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wa ũthamaki ũkahunjanĩrio rĩ, mũico nĩ ũgũkinya ũgakinya. Tondũ ũcio nĩ ũhoro ũtũrĩte ũhithĩtwo, na ũhithĩtwo thĩinĩ wa mũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akanjia kũguũrĩrio ndeto ici rĩ, tondũ Isaia nĩarĩtie mbere akauga atĩrĩrĩ, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maingĩra ngoro-inĩ cia andũ, nĩmo Ngai aigĩire andũ arĩa enda. No anyita? Mũini wa rwĩmbo agoka akagarũra, ti andũ arĩa enda, nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte. No tukiuga, no tuge mothe, akahũthia, tondũ gũthurwo na kwenda, ndũngĩenda kĩndũ ndũngĩthura kĩndũ ũtendete. Ona ũngĩthiĩ thoko ndũngĩthura nyanya ũtarenda. Nĩkĩo ũgũraga nyanya iria ũrenda, kana nyama ugaga thinĩrio harĩa ũrenda. Ti harĩa mwendia wa mbucĩrĩ arenda. Angĩthiĩ akwenderie na boci yake, ndũngĩgũra. Am I talking that sense? Yes, yes. Because sometimes we talk, but we talk out of God. We talk because of our own gain. But now this is not for our own gain. This is for the salvation of our Lord Jesus Christ to the world. Naguo nĩ wa Jesu wa Nazarethi, ũrĩa Ngai aamũitĩrĩirie Roho Mũtheru o na hinya, nake agĩcanga, agĩĩkaga maũndũ mega Na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire Simon ona korwo ndwarĩ kuo hĩndĩ ya Jesu rĩ, wonio Jesu in capacity ũrĩa ekaga, ũrĩa ahianaga, no ndire kũrega. Acangire agĩkaga maũndũ mega. Maũndũ maya mega rĩ, nĩkĩ gĩatũma manyitĩrĩre na Kornelio? Nĩkĩ gĩatũma Kornelio arehwo in the picture? Tondũ nĩ mũndũ tawe. Koguo ngĩkorwo ndũgwĩtĩkia ũcio nĩekire ũguo rĩ, no wĩtĩkie Kornelio. Koguo mũndũ wothe ũĩ Jesu nĩ mwathani rĩ, we are obligated to do good. If not that, we don't belong to him. Na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire ũrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta, agĩthiĩ agĩkaga wega na akĩhonanagia. Koguo rĩ, Simon rĩ, pini ya kuona mũndũ nĩoka mũcemanio agakũhonia, kũhona rĩ, niĩ ngathiĩ ngetha kĩonje, kana mũndũ ũngĩ agetha kĩonje, kana agetha mũgũrũki, akamwĩkĩra matangari, oke auge mũndũ ũyũ nĩahonio na ti marĩ. Ũcio ti Ngai. Tondũ Jesu gũtirĩ kĩndũ ekire ta kĩu, ndabatarire microphone, ndabatarire speaker, ndabatarire ushers anene, ndabatarire conify, ndabatarire gwĩkĩra bendera ngari-inĩ ciake. He speak the word that created man, and the word became real to the humanity. That is the work of the Holy Spirit. When the spirit of a man connect with the spirit of his maker, good things happen. Not for future, for the reality. Mundu kumenya Ngai, ni kumenya Ngai ri, uria unjiarite ri, ni uyu, toria ingikwira Saimo, ndwara kwi baba wanyu. Biũ Saimo no njware, no njoe, ũndware, nĩ mũrata ũrĩkũ wendete ũboraga nyamũ yaku mũno? Mũrata, onokorwo nĩ mũndũrũme, mũtumia, mũrata, tũretha mũrata waku wendete rĩrĩ, Simon K, nĩ niĩ. Ingĩkwĩra, ndingĩkũingĩrana. Tetha mũrata wendete thĩinĩ wa YouTube ciaku, ũĩ biũ atĩrĩrĩ, he is your greatest supporter, he loves you genuinely, yani willingly, ndarĩ kĩndũ ehithaga, nĩ mũndũ mwega, akwĩra nĩ mwahĩtia, nĩ ware, genuine, o mũndũ o random tuge, for example, mũndũ wĩtagwo a good person to you. Do you have a good person in your life? Yes. That good person, can you tell him? Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwega rĩ, no no mũdefine. Ũguo nĩguo Ngai aradefine gatagatĩ ka andũ. Koguo ndũngĩaga kũmenya Ngai, no ũkorwo ndũciarĩtwo nĩwe. Nĩguo. Haya, hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ, na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani. Horera. Mũndũ ũyũ ũrakwĩrĩte rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtigĩte kũruta wĩra rĩ, koguo he kĩndũ arigĩtwo na he kĩndũ atarĩ arutwo. Ndarĩ arutwo Ngai ti mũnyamarania na ti mũnyarirani. He kĩndũ kĩngĩ kĩnyariraga mũndũ na kĩambĩte kũnyarira Ngai. Ngai akĩmenya kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩranyarira na nĩ ngũkĩbuata thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu hau, what can I say? What can I render? Na hau kĩanda hakauga nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Bas. Hau noho ngĩmenyera ciana cia Ngai na ciana itarĩ cia Ngai. Tũngĩrĩkĩria hau tondũ ũhoro ũcio ndaheana rĩ, no ũthikĩrĩrie, na ũthikĩrĩrie rĩngĩ, no ũthikĩrĩrie rĩngĩ tondũ ĩyo nĩyo ma. Tondũ ma ndĩngĩtigana na kiugo kĩa Ngai no matter what. Tondũ marĩ nĩ kĩndũ ũngĩhota kũnyita na ũranina kĩo. Marĩ nĩ kĩndũ ũngĩhota kũrega. Na haha ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wahianaga ta Cornelius, na hĩndĩ ĩrĩa onire Cornelius rĩ, nĩ arĩ na araika ake mekaga wega ta Cornelia. Na Cornelia ũyũ ndonire Jesu, no kwĩ andũ monete Jesu, mokire gũciarithania Cornelia na Jesu ũcio tondũ nĩ maciarĩtwo nĩwe. Na ũrĩa makorire Cornelia ekaga rĩ, ekaga wega, nginya thingo cia gwake ciagitĩrĩtwo nĩ wega, ona mathi kwaria matiathire kwambararia mathabahu kana kũmomora ngoma. No anga Petero auga ũguo? Auga aingĩra kũu anjia kwaria andũ maihũrire na Roho Mũtheru, akiuga he ũndũ ndamenya, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ndũrĩrĩ ciothe, iruka ciothe, mũndũ wothe ũmwĩtigagĩra. Gwĩtigĩra Ngai nĩ kĩ? Nĩ tũtũrĩte nduma-inĩ. Nĩndĩramenya mũno gwatigĩte studio. Nĩ kaba njĩre mũthikĩrĩria tondũ ĩyo nĩyo ma. Ndũraruta mĩeũ. Kuma rĩrĩa ũnjĩrire noka studio rĩ, kuma thaa inya, na ndahota gũka thaa ici tondũ rĩrĩ, gĩtũmi na ndĩrakumbũrĩra. Gũkũ njĩrĩte njũke thaa ithano, ũtananoga. Gĩtũmi gĩa gũka thaa ici rĩ, ti gũthũra. Nĩ tondũ nyuma ma-inĩ, tondũ niĩ no kinya ndeithie athĩni. Mũndũ ũtekaga ũũ rĩ, no akorinaria? No atũmanĩrwo nĩ Ngai? Koguo thĩ rĩ, Ngai arabatara andũ arĩkũ angĩkorwo nĩ aratũmanĩra Korineria? Andũ arĩa mekaga wega. Ĩ andũ arĩa matekaga ũru? Ĩ andũ arĩa mekaga ũru? Acio Ngai ndaramabatara. Bas, hĩndĩ ĩrĩa tũngiuga Ngai ndangĩigua mũndũ mwĩhia rĩ, ndũbataire kũrora wĩhia waku na njĩra ĩrĩa wĩragwo, wagĩrĩirwo nĩ kũbatara kana nĩ wĩkaga ta thoguo, tondũ hau nĩho ũngĩmenya na thoguo. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩũria mũrata waku ũmwe wa arata arĩa ũĩ biũ rĩ, biũ biũ, githĩ ndũrĩ arata? Tũmwĩre tũtware kũrĩ baba wao rĩ, angĩtũtwara kwĩ baba wanyu, angĩtũtwara kwĩ ithe, e gĩthua, e gĩtumumu, ena ũhoti. Na no uge mwenda gũthiĩ gũterera baba. Baba witũ nĩ ahurũkire kĩmwĩrĩ, no nĩ atũtigĩire mami, kana tata, kana baba, kana mama, kana guka. No no tũthi kũu matwĩre karũgano gakwa, tondũ kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ndũngĩtwara na Mũrang'a wĩ wa Nyandarũa, no ũkorirwo wĩ mũndũ mũũru. Rĩu koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ anjia kũ understand ũguo rĩ, mũndũ nĩ anjia kwĩmenya, na nĩ anjia kwĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndiombĩtwo gwĩka ũru. He kĩndũ kĩrĩa gĩkaga ũru na nĩkĩo Ngai athũire, na ingĩgĩtĩkĩria kĩrute ũru ũcio wakĩo thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndora. Na ndora no na kĩ, tondũ Ngai no kinya ageka thũ ciake ũru, iria ciĩkaga ũru, tondũ gũkũ thĩ ĩno tuonaga rĩ, ta rĩu he nani ngwĩre kĩũria, ta rĩu ithuĩ tũiguĩte mũndũ arauga thĩ nĩ ĩrathira. No tũmenye tũtũraga ndini na tũtimenyaga Ngai kĩrĩa augaga nĩ akanina. In fact, ndũrona nĩ tũhenekete mĩaka mĩingĩ. Ndũramenya kũu ti gũthamaka. Tondũ ũtangĩkorwo ũngĩkorwo ũteng'eranagia na thũ na ndũĩ thũ yaku rĩ, na Paũlũ aroka akaingĩra akauga atĩrĩrĩ, tigai gũikia ngundi cianyu rĩera-inĩ. Arakwĩra atĩa? Amba ũpũci ũmenye thũ yaku. Tondũ ũngĩthi ta rĩu tũkorwo na keca, Simon tuge caitani nĩoka, ũkũigua ciana ciothe cia ndini kana iria cioĩ ma tũka coka, no matiramenya mararũa na kĩ. Rĩu Ngai nĩakinyĩte handũ ya gũkuonia atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thũ yakwa, mũriũ wakwa, na ĩno thũ no kinya ndĩmĩnine, na ĩkaga 1 2 3 4, na nĩyo yatũmire njũke thĩ. Simon, he ũndũ ngũtiga-ĩ, ndikwenda kũrĩkĩria hau. He ũndũ ngũtiga na nĩngwenda mũndũ atigwo akĩũria-ĩ, kĩrĩa gĩtũmire ũthiĩ cukuru rĩ, kĩrĩa gĩtũmire ũthome rĩ, wathire gũthoma arĩ nĩgetha ũhote gwĩka ũndũ ũgũgũteithia gũkũ thĩ, nĩguo? No nĩ wĩra ti ma? Kĩu tikĩo gĩatũmĩte ũtũmwo. Nĩ Ngai. Ngai ndombĩte mũndũ ta ũcio. Ngai ndombĩte mũndũ ageteithie. Ngai ombĩte mũndũ manyitane nake meke ũndũ ũmwe. Ĩyo point nginya nĩ yatũma ũkorore, reke ngũcokerie rĩngĩ. Ngai ombĩte mũndũ ahianane nake meke ũndũ ũmwe. Gwĩka opposite ya Ngai, owe ithe wa maroho maitũ, owe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ngiuga Ngai rĩ, andũ no marigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ndĩrauga. Owe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ weka kinyume nake na wĩ mũregani nake. Na no ũmenye ũgĩka ũru. Simon, ngĩrĩkia rĩ, thaa ici rĩ, ũngiuma haha ũingĩre matatũ rĩ, tũtarĩ nawe rĩ, ũigue kũrũgama na ũrehe matatũ ĩyo, ona uge, ndereba, ndarĩha ngari ĩno ĩ, na ndarĩha tondũ wĩna mbia, ndarĩha ngiri igana kuma Nairobi gũthiĩ Thika, no ndĩrenda thiĩ ngĩrumaga andũ aya. Ũramaruma nĩkĩ? Tondũ wĩna ũhoti. Ũhoti ũcio ũkumĩte kwĩ Ngai kana kwĩ ũhoti wa mbeca ciaku? Mbeca. Okay, nĩ ũheanaga hinya wa gũthondeka mbeca? Nĩ Ngai. Bas, mũndũ agacoka akanyarara ũndũ ũcio, akanjia gwĩka na mbeca icio ũrĩa citagĩrĩire, akanjia kũnyarira mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ Ngai. Rĩu ũngĩnjia gwĩciria ũguo rĩ, no anjie kũmenya atĩrĩrĩ, aya, ĩ kumbe nĩkĩo baba augĩte nyende mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩendete, tondũ ona ingĩkorwo na birioni ndingĩgwĩtĩĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngatua itua rĩa gũgwĩtĩĩra rĩ, ndahũthĩra kĩndũ kĩu ta hinya ũngĩ wakwa ũngĩndeithia. Hatarĩ, na nĩkĩo Bibilia ĩkaingĩra atĩrĩ, Suleimani akiuga ũthingu nĩ ũkũraga mũndũ kuma ũru-inĩ, no mbia ciaku itingĩgũtũkũra ũru-inĩ. Ndĩkie na kuga, Simon, hĩndĩ ĩno nĩrĩo Ngai atuĩte itua rĩa gũkũra andũ ake kuma ũru-inĩ, ta ũrĩa tũmanĩte hĩndĩ ya Nuhu. Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, Nuhu matiaiguĩte Ngai akĩaria ciugo ta icio, tondũ Ngai nĩaragia akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrehe mũihũro wa thĩ. Simon, ta ndora, tondũ ndaigua hinya ũrĩa ũtũmaga thĩ, ũtũmaga Ngai atũre ta wa ngũĩ, yani I feel his presence talking to his people. Ngai arĩrie Nuhu in a very simple terminology ingĩhota ku understand tondũ nĩ Nuhu. Nĩ Nuhu, Ngai arĩrie Nuhu atĩa? Nĩ ngũnina thĩ. Rĩu tũtarĩ twamenya kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai anine thĩ rĩ, ĩ nĩ mũramenya tũtingĩmenya language ya Jesu akiuga matukũ macio makahiana hĩndĩ ya Nuhu. Tondũ ĩyo language ndĩngĩiguĩka nĩ andũ a thĩ, no ĩiguĩkire nĩ kanitha wa Kristo. Hau nĩho tũngĩhota kũmenya mwana wa ũru na mwana wa wega. Tondũ mwana wa wega rĩ, nĩwe Ngai atũragia, nĩwe Ngai atũragia, na Ngai ndangĩnina mũndũ wĩkaga wega, tondũ mũndũ wothe wĩkaga wega rĩ, ekaga ta ithe. Nĩguo. No mũndũ wothe wĩkaga ũru rĩ, nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Na nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Efeso 2 mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, metagwo son of disobedient. Ciana iria citangĩigua Ngai. Nĩguo. Na Jesu nĩ acimenyire, tondũ korwo ndacimenyire rĩ, he ciugo atangĩahũthĩrire tondũ nĩwe Ngai. Actually ta imo ta rĩu rĩ, nĩ wamenya Ngai agĩkwĩra no atuĩka mũtumia. Ngai arũgame haha, for example kwĩra Saimo, ta menya ũkorwo wĩ mũtumia, nĩwe nĩ watuĩka. Ĩ nĩ ma. Na ciĩga ciothe. Tondũ nĩ erĩte ciana cia, nĩ erĩte mũndũ akiuma Lot, Sodomu, makiuma Sodomu na Gomora atĩrĩrĩ, akera akamera na mũtikehũgũre. Na mũndũ ũkwĩhũgũra nĩ gũtuĩka cumbĩ. In fact no ĩtikuhoya hoire gũtuĩka. Immediately he became. Rĩu koguo kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ final, na ũrĩa augaga rĩ nĩkĩo gĩtuĩkaga. So if you don't believe that, religion cannot teach you that. There is no school in the world that can teach you that, because there is no school of spirit of God. The only best and the biggest school of the spirit of a man is the word of God. Okay. He himself and God alone. Okay. By that you can differentiate God, man, and the spirit. Otherwise, ndikwenda kwaria ciugo nyingĩ tondũ ciugo icio ndaria rĩ nĩ ciugo citũrĩte cihithĩtwo thiri-inĩ na ingĩ nyingĩ ndatigia tondũ nona ũguo ndagũtwara ngwĩra kaũndũ ta thoma rĩrĩ na ti ũndũ ndĩrenda ũthome atĩ ndaũre nona hau gakinya 10:38 ta thoma hau kĩenda hani 39 thomera tu 39 na wendo mũingĩ. Nĩ nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Nĩgetha mũndũ agĩthomera rĩ nĩ ekũhota ku understand tondũ kwa Ngai nĩ language ithiaga na mbere. If you don't understand the language of God, you'll live in bondage forever. Okay. Na language ya Ngai nĩ ya roho. Na nĩkĩo rĩrĩ Simon, githĩ ndũkũhũrire thimũ rũcinĩ wanjĩra njũke? Ndakwĩra na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ tondũ nĩguo tũretha rĩrĩ mbeca cia gwathiĩ irigĩro. Ndĩna gĩthomo mweri 10 kĩrĩa tũcemanagia monthly. Yeah? Maũndũ macio mothe rĩ ingĩrũgama haha no njĩre atĩrĩrĩ andũ na ndĩmahenie na ngorwo na gĩthomo. Nĩguo. Twarie ma hanini tondũ thomage hau. Thomaga hau ngĩkwĩraga na ngorwo na gĩthomo. Ĩĩ ũrathikĩrĩria. No rĩrĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa operate-rwo kũ? No tondũ ndakũhenia ndĩna gĩthomo kĩnene kĩ no nĩma ndĩna gĩthomo mweri 10 nĩma nĩ ndĩrathiĩ kũhe aciari mweri Friday no aciari arĩa mena thĩna wa dementia nĩma nĩ tũreka maũndũ macio mothe na nĩma tũreka ũguo nama no tũgĩka ũguo nama rĩ ingĩkwĩra ningĩ maũndũ maingĩ rĩ njage kwĩra ma rĩ ndatuĩka atĩrĩrĩ niĩ ngũkĩte gwetha mbia. Nĩguo. No ingĩkwĩra ndeto ĩno ya ma ũtigwo ũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ wega nyitane na Ngai ũyũ wa ma wĩthurĩre we rĩ na no nguonirie na maandĩko rĩ, that is the best thing tondũ nĩ wethamakĩra na Ngai waku tondũ Ngai ndakũmbĩte ũthamakĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na Ngai ũtoĩ agũthamaki. Roho wa Ngai nĩ ũmwe na mũndũ e roho ũmwe na cetani e roho ũmwe wa gwĩka ũru ndĩgũkora nyita. Nĩguo. Cetani e roho wa gwĩka ũru, mũndũ e roho wa gũtua decision matua. Nĩguo. Kana ngwenda gwĩka wega kana ũru no ndangĩhota gũtua wega gwĩka wega kana ũru atamenyete ithe nũ. Nĩguo. Hau ndarĩkia hata thomera mũraini wa 39 na 40 tũrĩkie. Tathikĩrĩria. Na ithuĩ rĩ tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Ayahudi ona Jerusalemu, nake nĩoragirwo nĩ andũ na kũmũcuria mũtĩ igũrũ. No igua nginya ũrerwo ũrĩa oragirwo nĩgetha ndũgatigithanie Gĩkuũ gĩake. Akauga atĩrĩrĩ, nĩwe Ngai ariũkirie mũthenya wa gatatũ agĩtĩkĩra atĩ acoke kuoneka. Koguo rĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ makuaga no mationekaga ona mariũka tondũ tũtionire Lazaro. No ũyũ tũmuonaga nginya na roho tondũ Ngai nĩ roho. Ndakinyia ndeto hau rĩ, icio nĩcio ciĩtagwo atĩrĩrĩ, ambassador ũka mũthenya ũngĩ. Tondũ ndeto icio hau ciakinya rĩ, nĩcioya mwerekero ũngĩ wa andũ mamenye Ngai wao na andũ mamenye mwathani wao. Mũraithi wa 41 ĩrauga atĩrĩrĩ, no ti kuonwo nĩ andũ othe. Thikĩrĩria. Koguo no tũkorwo tũrĩ thĩ ng'ima tũihũrĩte na tũgakimana ta ũrĩa tũiguaga China gũkorwo na andũ aingĩ kana India kana atĩ kwĩ kũndũ twĩragwo atĩ andũ mangĩrũga ũguo othe rĩ, macoke thĩ rĩ, kũrũga ũguo macoke thĩ, thĩ nĩyainaina. No arauga atĩrĩrĩ, Jesu ũcio nĩakua, nĩoka kũrĩ andũ na nĩariũka. No nĩ ũrerwo nĩ andũ arĩa mamuonire makauga atĩrĩ, na mena roho mũtheru tondũ matingĩkũhenia. Hi, no ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, no ti kuonwo nĩ andũ othe tiga arĩa arĩ, tiga o arĩa arĩ mathiri ma muthuru sorry, tiga o aira arĩa mathurirwo o mbere nĩ Ngai, na nĩo ithuĩ, o ithuĩ arĩa twaragia na tũkanyuaga hamwe nake arĩkia kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Petero aramwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ariũka rĩ, nĩ ithuĩ twathurirwo nĩ Ngai tũmuone, ndonirwo nĩ andũ othe, na twarĩire na tũkĩnyua nake, na twacio ti aira aingĩ, nĩ aira anini mũno. Koguo no understand atĩrĩrĩ, Ngai akĩhonokia andũ anana hĩndĩ ya Nuhu rĩ, ndaiguire ta thiĩ hathara tondũ Ngai akoragwo akĩetha ma. Simon, tondũ wa maũndũ marĩa me mbere yakwa, tondũ wa Friday, na nĩngwenda gũcokeria andũ aya ngatho, tondũ ũhoro ũrĩa njaragia rĩ, wambĩrĩirie gũkũ. Na twĩna ciana nyingĩ mũno itarĩ cia Ngai, na no ciandĩke maũndũ marĩa mothe ingĩenda thĩinĩ wa YouTube, na no ciarie ũrĩa wothe ingĩenda kwaria, tondũ ti cia gwitũ na itiũĩ Ngai na itirĩ roho. Jesu aciĩtire ciana cia ngoriai, tondũ augire ndikũmũtiga. Kaĩ ũrenda gũthiĩ na mbere? Ta ciana cia ngoriai. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu auge ũguo rĩ, tondũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ ciana cikuo cia ngoriai itingĩamũkĩra roho nĩguo na itingĩmwĩtĩkia, tondũ thĩinĩ wa Johana 13 arauga atĩrĩrĩ, roho ũcio rĩ nĩwe wa ma, nĩwe ma, nĩwe roho wa ma, na ndangĩtĩkio nĩ andũ othe, no kũrĩ inyuĩ rĩ ekũmũtongoria kũrĩ ma yothe. Na nĩkĩo Daudi arahota gũkinya akauga atĩrĩ, kiugo gĩaku Ngai rĩ nĩkĩo ũtheri wa magũrũ makwa. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩngũka hĩndĩ ĩngĩ, ndĩna mũcemanio kũrĩa mweri 8 ndĩ kũrĩa Irigĩro, mweri 10 we wĩ Kenya, na no wende gũka kũigua presence ya Ngai ĩrĩa Ngai erire maithe maitũ, riri ũrĩa Ngai augire atĩrĩrĩ nĩ ũkoneka matukũ ma mũico. Hau nĩ ngũcokera, tondũ he riri wĩho na he ruo rwĩho. Simon itandora haha tondũ ndiraigua kuma haha itaugĩte ũũ. Nĩ ndĩramenya wĩ mũnogu ĩ, o ta ũrĩa nani ndĩ mũnogu ĩ, no nĩ tũtinogaga roho, tũnogaga mwĩrĩ, nĩkĩo ũkomagio nĩgetha ũtuĩke renewed. Thank you Lord Jesus. You know, roho wa Ngai rĩ, he maũndũ arĩtie megiĩ mũhiki wake ũrĩa arĩ we wa Kristo, na nĩ augĩte atĩrĩrĩ na maithe maitũ marĩa marĩ mbere itũ atĩ Ngai nĩ akaguũria riri wake. Nĩwe agĩũka gũkũ ndokire na riri, kana ndũĩ ũguo? Ndokire naguo. Na tondũ ndokire na riri ũcio rĩ, riri ũcio aũtigĩte nĩkĩ? Oke ethe mũndũ amwĩre no tũcee nawe riri wakwa. Isaia okaugĩte rĩrĩ, Ngai ndagayanaga riri wake na mũndũ, ndaugĩte ciana ciake, tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ immediately rĩrĩa twamwĩtĩkia rĩ, tũtuĩkaga believers, tũtuĩkaga, in fact tũtuĩkaga Christians, tũtuĩkaga aumbũri aira a Kristo nĩ arĩ gũkũ na agĩciara andũ. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, riri ũcio eranĩire rĩ wĩ hakuhĩ mũno na mũndũ, nĩ hĩndĩ mũndũ aragũrĩrio, na ruo rũrĩa eranĩire kũrĩ arĩa matangĩtĩkia ũũ Ngai areka rĩ, kwĩ hakuhĩ mũndũ na mũndũ. Na nĩkĩo Simon nginya wĩ wiki rĩ ũterĩtwo nĩ mũndũ rĩ, nĩ ũra participate, roho wa mũndũ nĩ ũhetwo hinya wa kũ participate, nĩ ũra perceive, nĩ ũra understand kwĩ ũru ũrakora thĩ. Ũru ũcio ũrakora thĩ nĩguo wonetwo nĩ Nuhu, nĩguo Nuhu onete. Nuhu ndonire kĩndũ kĩngĩ, tondũ Nuhu kũringana na ũrĩa erirwo thĩinĩ wa Genesis 6 na Genesis 7 akĩarĩrio nĩ Ngai rĩ, erirwo nĩ Ngai wĩyakĩre thabina, nderire Ngai amwakĩre. Erirwo wĩyakĩre thabina, na ithuĩ tũtirayakĩra tondũ Ngai hĩndĩ ĩyo ahonokirie andũ anana, ambararirie rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩka mũthiringo mũnene mũno wa kũrĩrwo nĩ athingu. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩambararĩtio rĩ, tiga ũrorire ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ, mũndũ wothe waroraga ndarũmagwo nĩ tũnyoka ũrĩre rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩ, kwĩ ũru ũrakora thĩ na ti mũhithe. Tondũ korwo nĩ mũhithe Simon rĩ, matukũ marĩa ũtũrĩte kuma wĩ kahĩĩ na matukũ marĩa hunjĩtie na hunjia yothe maranjigua matukũ marĩa mahunjĩtie rĩ, matingĩraigua hena guoya wĩ mbere na he gĩkeno kĩ mbere cigĩtwo ũguo, nĩgetha mũndũ ethurĩre, tondũ andũ a matukũ ma mũico rĩ, he kĩndũ matagakorwo nĩ matũ. Na nĩkĩo Ngai Jesu arauga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia na ũnjĩre ngauka twarie, nĩkĩ gĩatũmire auge o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu. We warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu? No nĩkĩ roho ũcio wagucio warehwo we no ũmenye ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu? Werwo kiugo nini, makorirwo makĩrĩa, makĩnyua, makĩhika, makĩhikanagia. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũka study ĩyo ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu Ngai aranina? Tondũ nĩ we nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge. Ona arĩkia kwaria maũndũ macio, augire atĩrĩrĩ, the last sign ĩrĩa aririe, augire, and this gospel of the kingdom of God shall be preached first, then the end shall come. Which gospel? The kingdom that give man peace, the kingdom that separates man from the evil, the kingdom that man can say, this is my God and this one that I want to serve, the kingdom that can cause a man to reside in his presence. Kuria kwenda guthi mundu etwire e muiritu muthaka, e muthamaki, e mundu wa thirikari, e mukurima muthini muno, e kionje, e gitumumu, tondu acio nio metagwo nduriri. Aria mangitikia ndeto cio uria Ngai augire ni ageka muico-ini ri, no mahote gwithara uru-ini. Ni no nyende kuhoera andu aya. Hoya turikie. Na nigetha turikie na mundu mahe namba niguo turikie. Thank you. Mundu wothe ungienda kurumirira uria njugaga, ni ngoragwo na YouTube yakwa. YouTube yakwa njitagwo Ambassador Kim Kim. Ambassador Kim Kim YouTube nĩ njega mũno, tondũ ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona kũrĩa Ngai atũrutĩte na ũrĩa Ngai athiĩte agĩtũrutaga, na no ũrore kana nĩ tũkoretwo tũkĩora kana tũkĩthiĩ na ũrĩa gũtarĩ, na no ũteithĩke mũno, tondũ ithuĩ no tũthimire na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtũciarĩte. Ũndũ ũngĩ kwenda gũkwĩra nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũteithagia andũ arĩa ta ũrĩa Jesu atwĩrire twĩnogagie tu nĩ tondũ wa andũ arĩa mena mathĩna, na twĩnogagie nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ ũhoti, nĩ tondũ gwĩka ũguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kĩrathimo mũno kũrĩ guoko kũrĩa kwamũkagĩra. Na nĩ tondũ twĩna aciari akũrũ matirahota gũthiĩ cioro, tondũ cioro ciao nĩ cia kũinama, matirahota, na tũtingĩkana reality ĩyo. Nĩ tũramateithĩrĩria, ti kuga atĩ tũtingĩmahoera, no nĩ twathĩtwo twĩke wega nĩgetha tũmenyeke tũrĩ a Ngai. Ũngĩenda kũnyitanĩra nani, nĩ tũrĩ pay bill ĩkaga ũguo, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Simon nĩwe wanjoire na igũrũ nĩoĩ ũhoro ũcio. Pay bill itũ nĩ 411 57 49, 411 57 49. Account wakinya harĩa ha account no wĩkĩrire namba yaku ya thimũ. Nĩ tume hau, ũngĩenda kũnũmĩrĩra, kũhũrĩra thimũ, kũnjarĩria kana gũtũ support tondũ tũraria TV-inĩ. Na Simon ngwĩra kaũndũ kanini, nĩ ndĩrona nĩ nogire biũ tondũ watinda gũkũ. Nĩ tũranjia TV itũ. Gĩtũmi gĩa TV ĩno rĩ, Ngai nĩ atũheire favor gatagatĩ-inĩ ka TV nyingĩ ci Kenya, aratũhe marũa maitũ ma TV national wide. Na tũramĩthondeka ĩ digital, atĩ no tũranie kĩũria na mũndũ wĩ America, mũndũ wĩ Australia. Tũrore atĩrĩrĩ, tũtikaiye kũra njĩra-inĩ. Na TV ĩno ti ya ndini fulani, nĩ ya ũthamaki wa Ngai. Mũndũ wothe waragia ũthamaki kũringana na ũrĩa ũtariĩ, na no approve Ngai wake, ĩyo nĩ ya, na ndĩngĩka ungumania, nĩ ya gwĩka wega. Koguo ũngĩta kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, no twarĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia aciari kũrĩa me mũciĩ, na tũhote gũteithia andũ arĩa assistant ciaku, na nĩgetha tũhote gũteithia andũ arĩa mangĩkwĩka ũru, nĩgetha tondũ Ngai nĩ hĩndĩ areheria ũru thĩ, na nĩgetha andũ arĩa ama arĩa mekaga ma matigwo thĩ, tondũ Ngai ombĩte thĩ ahe mũndũ. Ngai akũrathime. Namba ĩrĩa ũngĩtwarĩria nayo nĩ 0722, kana ũngĩtũma kĩndũ gĩothe gĩkinyĩre kũrĩ aciari, ũtũsupport gũkorwo tũkĩrĩha Royal Media, tondũ ti itũ, nĩ inooro, nĩ kũrĩha tũrĩhaga, na tũrĩhaga wega mbeca nyingĩ. Please, na tũrĩhaga ngiri magana merĩ every Saturday, and we don't feel pain because we are doing what is supposed to be done to save a man from the destruction that is about to happen in the world. To save that man. Kũ nĩ kũnyitanĩra na Ngai. Ũgĩka ũguo ndũngĩaga igai. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 33 75 32. 0722 33 75 32. On top, kĩũria gĩothe ũngĩũria, ũria na wendo. Tiga kũria na ngũĩ, tiga kwaria ũru tondũ ndũrĩ mwana wa ũru. Angĩkorwo he andũ tanyanyita wega rĩ, twĩho tũkũnyitithie wega tondũ na ithuĩ tũtiũkĩte na ũru. No ũngĩkorwo ũkĩaria ũru, rĩngĩ ũkauga ĩhĩ, rũmĩrĩra mawatho maya, rũmĩrĩra, ti ũguo. Ngai ti wa ngarari, Ngai nĩ real. Ngai akuonagia njĩra ĩrĩa ũkũgerera, na njĩra ya icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete. Angĩkorwo wĩ mũrwaru, ndũrĩ mũhonoki, no wende kũũrĩra marakara ma Ngai, no nyende kũhoya nawe. Niĩ njĩtagwo Ambassador Kim Kim, na ndirakũhoera ũnũmĩrĩre ndini-inĩ, ndirakũhoera ngwĩkithie maũndũ mangĩ, ndirakũhoera tu nĩgetha ũnyitane na kiugo kĩrĩa kĩombire mũndũ na gĩkĩũmba thĩ na igũrũ. Cokera thutha wakwa, tũhoe ũhonoke, kana twĩtĩkie Ngai ũhonoke kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo Bibilia-inĩ. Bibilia ĩugĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ etĩkagia na ngoro agatuĩka mũthingu, akaumbũra na kanua akahonoka. Cokera thutha wakwa. That's the Bible way to be saved. That is only the way that God has given a mankind to save his soul. Cokera thutha wakwa uga, Mwathani Jesu, nĩ ndetĩkia ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ akũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ndatuĩka mũthingu, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu. Nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ Jesu Kristo wĩ Mwathani, na nĩ tondũ ndaumbũra ũguo nĩ ndarekerwo mehia makwa na nĩ ndaciarwo nĩ Ngai. Ndongoria gũthiĩ na njĩra cia ũthingu, njĩra iria njega, na njĩke wega thĩ, ndigeke ũru, tondũ we andũ arĩa mekaga ũru baba nĩ ũkũmonia ũru, hamwe na andũ arĩa na maroho marĩa mekaga ũru. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, honokia kuma kwĩ ũru wothe ũrakoria thĩ, niĩ ndũranie nawe tene na tene. Thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndetĩkia, uga amen. Ngai witũ akũrathime. Njĩtagwo Ambassador Kim Kim. Andũ a Irigĩro arĩa mwĩ Mũrang'a, tũgakorwo Irigĩro mũthenya wa Friday, na andũ a kũndũ gwĩtagwo Kenya mũthenya wa Saturday. Hingũrĩra TV yaku rũcinĩ Inoro tũigue. Nawe ũngĩenda gũtũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa kwanjĩrĩria TV ĩrĩa tũranjĩrĩria nĩgetha tũhonokie andũ aitũ, please, you can call that number. I love you. God bless you. Reke tũhoe. Awa, andũ aya ndamarehera kiugo gĩaku o kĩrĩa kĩngĩhota kũ-define mũndũ no, na kĩrĩa kĩngĩhota kũ-define we wĩ Ngai wĩũ, na kĩrĩa kĩngĩhota kuga thĩ nĩ kĩ na waũndi nĩ kĩ, na kĩrĩa ũtangĩenda ngoro-inĩ citũ. Nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ no ĩhoneke kũringana na ũrĩa merĩtwo, na ĩngĩ ndĩngĩhoneka, no tondũ we nĩ wĩkaga wega ciana cia Ibrahimu, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ yothe ĩ mahĩndĩ-inĩ, nyama-inĩ, thakame-inĩ ya andũ aya, nĩ tondũ wa gũkũrigwo, nĩ ndamĩingata na rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndahoya andũ aya mahone kuma cancer, fibroid, mĩrimũ yothe ĩtarĩ yaku nĩ ndamĩeheria thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, uga amen. God bless you. Gĩa na hinya na ũmenye maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra, Ngai e thĩinĩ waku, ndarĩ hamwe nawe, e thĩinĩ waku, aikaraga thĩinĩ waku, na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rĩrĩ. God bless you. Ngai amũrathime. Simon K. God bless you. Amen. Nĩ ndĩramenya wĩ mũnogu. God bless Nĩ you. kaba kwĩra andũ aya ma. Nĩguo. Tondũ no marigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wora? Aca, Aca, nĩ wĩ ndirĩ mũnogu haha. tondũ ekũnjĩtĩte tene mũno na ndoka ndakinya thaa cigana? Imagine nĩ thaa 1 ĩrathi na ũkũnjĩtĩte thaa 4, kuma thaa 4 interviewĩte andũ acio, nona no wageria. Nĩingĩ. God bless you. Remain blessed and be strengthened from the within, according Amen. to Colossians 1:11. Amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete, mũgĩe na ihinda rĩega, asanteni sana. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũjoini ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma production, video production, video editing, video shooting, maũndũ macio mothe, twĩna courses njega mũno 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 gũkũ gwitũ. Na we mũciari, ngwĩre na ngũririkanie atĩ ndũkerira warehe mwana waku gũkũ, kana ona akorwo wĩ mũndũ mũgima, tondũ ĩno nĩ kothi, ĩno nĩ kothi ya andũ othe. So tũgagũbundithia video production, na nĩ ngwĩraga mwana waku oka gũkũ nĩ tũkũhota kũmũgaidi wega mũno mũno mũno, ũndũ nginya angĩhota kwambĩrĩria ũndũ wake. no ũndũ ũcio agũthomera. Tũmuonie kũhũthĩra kamera, gũshoot video, kwedit, gwĩka content, enda gũtuĩka content creator, na ona angĩenda gũthoma full course ya video production, atuĩke producer mũkari mũno, atuĩke video director, atuĩke movie director, maũndũ macio mothe nĩ tũraheana. Na equipment citũ kana macini citũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, we mwenyewe no wende kũlearn maũndũ macio, no ũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ na nĩ ngũheana namba ya thimũ. Oho ũngĩkorwo hihi no wende gwĩka maũndũ ta DJing, no tũkũhe kothi ĩyo ya ODJ. Angĩkorwo no wende gũthomera ODJ, we are offering that course. Oho twĩna ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 mũno, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩhe andũ courses ici nĩ kothi ĩrĩa ndĩrona atĩ mwanake kana student kana youth no oke na ambĩrĩrie eke kothi ĩyo na ahote gũthiĩ kwĩyandĩka. Ti atĩ agũka eke ũndũ ũcio acoke athiĩ na kũu kwambia gũzubana kũu mtaani, ndarĩ wĩra atĩ agĩetha wĩra. Aca, maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na immediately wauma haha ũkorwo we nĩ weyandĩka wĩra. Na maũndũ maya by the way mena demand mũno, tondũ ona student aingĩ arĩa mathomete gũkũ about production right now I know they are working somewhere. No na angĩkorwo wĩ hau wena no wende any video producer, just call us, nĩ tũgũkũribaĩra mũndũ mwega, mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega. Oho ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩnaguo ndĩronire no tũkorwo tũgĩteithia bado eroreri aitũ naguo kana youth aitũ naguo. Angĩkorwo wĩ hau by the way no wende gũthomera ũhoro wĩgiĩ baking, wende kũrugaga keki, no thiĩ kũmenya kũruga keki, no thiĩ ũhingũre handũ ha kũrugagĩra andũ keki, maũndũ macio mothe no tũgũbundithĩrie gũkũ gwitũ. We wĩ mũyuthi, we wĩ mũtumia ũguo wende kũrugagĩra andũ keki cia ũhiki, wenda kũrugagĩra andũ cupcakes, maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ marĩa ũngĩũka ũthome na wiki ta ĩmwe kana wiki igĩrĩ, na next week ũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ waku ũrakũrehera mbeca. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra thimũ ĩno na thimũ ĩno 0724 33 3313, 0724 333 313. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana.